nduragia koroni ndo yerirwo nayo yokaga thutha niki kiagiritie mutariria turaga kwatana honoka niatige kumuhenia ati ninde mwagoire na mbetiri ndere chaji kari yakwa ni digital mbetiri yake ari ngu ageria ku jump start piri kindu yoyaga kanwa kununga kibore mushinga heho heho kogoro gokuha betiri gothiere natuire boroboro betiri oragire tene natuire boroboro betiri oragire tene chero moyare ku ona yekiro aseti dio yaga ona kigare budu ini kumuda oro waruda motos ne waigwa uhoro ucio gutiari kwega akoro nego gitwira kuria mwacemanagia na kuhoroga mena wake oi mugithiane munire maunanire maitho tukiatindanĩrĩire twaciririe nĩ nyĩmbo ciao wendete no nĩwe gotwĩre kĩrĩa gĩatũmire maunanĩre maitho makuona niki watire mũhĩko wa Wanjirũ na niĩ nĩ ndigĩtũkaĩ gwathire atĩa gicoka kũmenya nĩ thama njiguagĩra mamenya ndũrahikia kumbe mwanake tanahonoka tũrĩte njohi-inĩ cia ibango ti ĩmwe kana mere wakĩoi na kũrũgama na mũruta mũtaro anyuire kombe agĩkĩga mwĩrĩ ũkĩhũra heho kabangia mwĩrĩte nĩwe warĩ macekete kanwa kununga kibore mushinga heho heho kogoro gokuha betiri gothiere natuire boroboro betiri oragire tene natuire boroboro betiri oragire tene no rĩu tareke njũrie mũndũ ũrĩ na kũgũrũ gũkuhĩ kũgũrũ gũkuhĩ angĩthima ũriku wa ndia atĩa na waikia kũgũrũ kũu nĩ kwa mwĩria ndũngĩhota gũthima ndia ĩna kũgũrũ gũkuhĩ kana kũgũrũ gũkũgitũka onawe warĩ na gathĩna tigo tangĩtĩkĩra gũtwĩra nĩũngĩrĩte mwanake mũthiĩ road test mbere ya gwĩka ũhiki nĩũngĩrĩte mwanake ngiri yaku yabunjĩtwo rĩ cukuru atwĩrire bangĩte ũrĩa gwatũra methaĩ agĩkora nĩ ndemu mũtonga wambitwo nawe nĩwendaga gũtũma niĩ theke ngĩatũra methatia na ndageririe gũkoki mũcinga wakĩo kĩrema ndatwĩre ndĩmũringagĩrĩria nĩguo amenye kĩrĩa nguhĩte akĩhitho thingu-inĩ ngatua nĩwe kanitha githĩ nĩwo njehithaga nĩwe gũkĩgũra ngari ũceke maĩ na wĩiro nĩkanja mũtatwarĩte kũrehere hathara kanwa kũnunga kĩbore mũcinga heho heho kũgũrũ gũkuhĩha betiri gũthiĩ natuire boroboro betiri oragire tene natuire boroboro betiri oragire tene boroboro icio anga itiarĩ njega tondũ ciakwamĩire thĩinĩ ĩngĩkwamĩra thĩinĩ nĩ gutu na heho ĩna mbaa ciaricĩte kũringa ona kabangi akomborete mũcinga wene athiĩte naguo tondũ rĩu nĩ ũru gũthiĩ kĩrĩa ũgaconorwo nĩ gĩa twamenya thĩna warĩ kwamba gũkĩmenya no mbere mũtonga wa mbitũ ũgũtwĩra twĩke atĩ arĩ na thĩna ũyũ wĩna andũ aingĩ mohiki maingĩ marekwo thikũ igĩrĩ rũcio magatiganwo twĩre tũgwĩka atĩa twethe kĩhonia tondũ we wĩ mũtarani wa ma mohiki maingĩ matirarũma thikũ ici tiga nĩ kũhonoka na nĩ ũkĩoya andũ aingĩ nĩ magĩthomire
auga gwikota tene uria mahingagirwo makaigirwo bibi na ikara wakorwo gwikagora tiga bibi cia mburi metha-inĩ kũmũgatiga ikara igũrũ rĩa metha makamenya ti kwega nĩgetha ũkĩhikania ndũkaithĩrwo waingĩ mũico wa ũhoro kore mwatũ wathũirwo tene kanua kũnunga kĩbore mũcinga heho heho kũgũrũ gũkuhĩha beti gũthiĩ thĩ ndatuire bũrũbũrũ betirie ũragire tene ndatuire bũrũbũrũ betirie ũragire tene ndangĩratha kĩndũ ndangĩrathĩra ona kĩ tondũ athiĩ gũkoko mũcinga ĩgũkoko nĩ gũkoko mathibiringi ndũrĩ kĩndũ woyaga ona kĩ ĩtondũ nakĩo bũrũbũrũ ciakwameire thĩinĩ. Oh yes, rũu nĩ rwa mũhĩko Nebster mainĩte rwĩmbo rũrũ na kanda ĩtagwo Ma Spring na rwĩmbo rũu ĩtagwo Honeymoon Part 2 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Twatigĩrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ mũthuri ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra na Gordon nĩo matũtigĩra rwĩmbo rũu wega na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ maũndũ nĩ mega biũ. Rĩu nĩ Friday na ĩno nĩ ya tarĩki 10 mweri wa mũgwanja mweri wa July kana gathano na tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyĩte hau na nĩ wega kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ wĩ mũndũ wa nguvu wĩ mũndũ wa power. We love you. Niĩ nĩ ndoka nĩgetha tũracũrie njĩtagwo General Shohi wa Ithbethi mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũrĩra Inoro gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you very much. Na ngagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarithanie hamwe nawe kũrĩa gwa 22989 kũu ngĩkĩnjarĩria ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani. Ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ ũndũ mwega na nĩ ngũigua wega biũ nĩ ngũkena. Yes, ndĩahoka nawe nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega wa ira nĩ watindire oro wega kuma itigana ritũ maũndũ mothe marakĩrĩ mega. Rĩu nĩ mũthenya ũngĩ twambĩrĩria na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mũthenya mwega na wĩ mũthenya mwega maũndũ mothe makoragwo me maũndũ very nice. Makoragwo me maũndũ kĩ maũndũ mega. Rĩu rĩ wĩhoke Ngai na ũgaikaraga hĩndĩ ciothe wĩhokete Ngai maũndũ me mega na maũndũ matarĩ mega. Hĩndĩ ciothe ũgaikaraga na ũkeraga Ngai ũrĩa ũngĩenda maũndũ maku makorwo magĩikara nake agagĩkaga oro ũguo. Nĩ wega gwĩkenagĩra nĩ wega gũikaraga ũcoketie ngatho kinya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka ta matarĩ ho ũgaikara ũguo karora ũkona maũndũ maya ti mega nĩ ũkahoyaga Ngai na ũkamwĩraga Jehova haha nĩho ingĩkenera haha no njigue wega haha nĩ hegega na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Ndoka nĩ feel good Friday mũthenya wa ũmũthĩ twĩtaga feel good Friday mũthenya wa gũtigĩrĩra rĩu we nĩ wakĩigua wega. Nĩ tũgũgĩkorwo twĩna wakiri mathaa mangĩ tũgĩthianga ũguo nĩ tũgũgĩkorwo twĩna wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathu. Wakiri Ngũgĩ wa Gathu nĩ wakiri tũkoretwo twĩnake na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa court system. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũtongoragio nĩ tũkoragwo na magoti. Nĩ njũĩ wanaigua magistrate court, wanaigua high court, wanaigua court of appeal, wanaigua macio nĩ magoti maingĩ mũno makoragwo kuo na nĩ njũĩ o mũndũ anaigua kana ona we wanekorwo ũgĩcira thĩinĩ wa mamwe ma magoti maya ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũracira thĩinĩ wa small claim courts kana magoti aina hiyo. So maya nĩ magoti ndĩrenda tũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo wega then tũgũkorwo tũkĩũria wakiri ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo appeal. Appeal ĩcokagio atĩa? Yes, nĩ thikũ cigana ũngĩoya nĩgetha ũcokie appeal ĩcokagio atĩa? Nĩkĩ wagĩrĩire kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũracokia appeal? Wagĩrĩire kũrora kĩ? Wagĩrĩire gũkorwo wĩna kĩ? Ndeto ĩyo yothe tũgũgĩkorwo twĩnayo twĩna wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathu. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro mũciĩ ũyũ nĩ wotugi na ũtana ndakũnyita ũgeni. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ tũgũtwarithania nĩ ũkũnjarĩria kũrĩa gwa 22989 ũnjarĩrie nĩgetha maũndũ makorwo me sawa na tũgĩtwarithania wega. Rĩu rĩ nĩ wetĩkĩra ngũnyite ũgeni? Nĩ wetĩkĩra twambĩrĩrie? Ndĩna mbia. Yes, ngũririkania oro ũguo tu nĩgetha wĩikare ũĩ atĩ ndĩna indo, ndĩna mbeca cia kuma kũrĩa gwa Cheza Cheza, ndĩna mbia njega, ndĩna ciringi 10,000 nengeretwo ngorwo ngĩkũnengereria na niĩ nĩ kĩrĩa ndĩrenda no kĩmwe tu, ndĩrenda o rĩtwa rĩaku rĩkorwo nĩ rĩingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza. Rĩtwa rĩaku rĩkorwo nĩ rĩingĩrĩte
kuria gwa cheza cheza ri kuingira na njira iriku ya star 779 hash. Wona waingira kuria gwa star 779 hash hau ugukorwo wina mweke mwega muno wa gukorwo ati ni waingira hau kuria gwa star 779 hash. Ukuhinya o star 779 hash. Wona wahinya star 779 hash igugutwara haria hetagwo cheza box, na ni ukuona cheza box ikiri hau. Shagura cheza box. Wona warikia gushagura cheza box ucoke ushagura ka box gaku wega. Washagura ka box gaku ikira pini. To box tu ni tuna twiri twina mbia na ni na twiri tutiri. Koguo kiria ni ndirenda wike ni ushagure karia urona agekega na karia urona kangikuhe mbeca. Sawa sawa mti yangu. Star 779 hash. Star 779 hash. Wona washagura cheza box ushagure ka box gaku. Warikia gushagura ka box gaku weterere. Sawa sawa. Wiki atia weterere nigetha maundu mothe makorwo me sawa. Guku ni kwa Inoro, ni mucii wa Tugino Tana. Yinjitagwo General Shohi wa Ithefethi. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ati rĩu cheza cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya. Ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 na kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Nao mapilot a cheza cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Marubani, bado tunashabikia World Cup kishabiki. Game ni 90 but winnings ni every second. Ingia shabiki.com, cheza your favorite Kandege game na uondoke na a share of 1 million shillings weekly cash prize. Siri hapa ni kufly ndege yako to the highest multiplier na ukashout big wins plus a share of 1 million weekly prize. Kwa skies za shabiki, the winnings doesn't pause. Shabikia World Cup kishabiki. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Ũrĩa mũti ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ.
nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete nathĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mamirĩrĩa we mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya, na ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire. Ndareire ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho, ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ, ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩno nungaga atĩa enda gũkuhĩrĩria ũru, na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ. Iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka, mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka, mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũikaragia aratathi ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna, Kaituko kanjorota ino kaheana cia gwitũ. Irikanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa, irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku, irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba, na Teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba. Ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo, ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ, ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ndona mũrate na kĩndũ, ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ, na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ. Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ, mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ. Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai.
warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Rũtwaraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo manĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mbogua rwĩtagwo Warucio. Warucio ndũĩyo na nĩ wega ũgaikaraga wĩtĩkĩtie na ũgaikaraga ũkĩmenyanaga nĩ namna gani. Thank you very much, asante sana. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989 kũrĩa gwa 22989. Reke tũrore SMS ciganona iria cikĩingĩrĩte mwena ũyũ. Nĩkĩ ĩranjĩra atĩ no messages found? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Messages ciĩkũ andũ a Ngai kũrĩa gwa 22989? Kaĩ message mũroririe kwa andũ a Ngai kunaendaje? Wewe mnasema no messages, what is going on? Kaĩ mũtaingĩrĩte kũrĩa gwa 22989? Hey, andũ a Faraja aya rĩ andũ a Faraja nĩ hatari meni. Thaa ici nĩ 2-0 mahũrĩte Morocco bao 2 gwa gĩbũgũ. Koguo Faraja ndĩrona tethiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo final. Faraja ndirona ũndũ ũngĩ niĩ, naona Faraja taerekeire final. Nikiangalia hivi basi inaona kama mwendo wameumaliza hawa ndugu zetu wanaitwa hawa tunaita Morocco hawa, naona kama washamaliza huu mwendo. Ndarora ngono guo ngarora ngona ta Morocco ĩrĩkĩtie rũgendo. Orore ũguo one aya anga nĩ marĩkĩtie rũgendo tondũ rĩrĩ bao 2 within 10 minutes wamepigwa 2-0. Bao ya mbere yuma ya mũndũ ũgwĩtwo Kylian Mbappe, bao ya kerĩ yuma ya mũndũ ũgwĩtwo tumwĩtaga kamwana kau getagwo atĩa by the way, Dembele. Yes, na rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Ndikwendaga Faraja ĩhetũke haha tondũ yahetũka gĩkĩ gĩkombe nĩ ĩrakua. Faraja yahũra Morocco ũmũthĩ, you can be sure itabeba ikikombe. Anyway, ndenda atĩrĩrĩ, ndenda gũkũririkania o rĩngĩ, ndenda gũgũtarĩria wega ũrĩa ngũkũhe mbia nĩgetha wĩikare ũmenyete nĩ ngũkũhe mbeca. Ndenda rĩrĩ woe thimũ yaku ũthiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza ũkũingĩra gwa cheza na njĩra ĩmwe tu. Nĩ woya thimũ yaku wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ndenda ũhihinye *779#. Wahihinya ũguo *779#. Warĩkia gwĩka ũguo aya hinya ga kũhũra. Angĩkorwo nĩ ũthiangaga gwa cheza gũthiĩ gũtwarĩte direct handũ handĩkĩtwo cheza *779# na ĩkwĩra win up to 1 million. Nĩ ũkuona cheza box hau kĩanda. No angĩkorwo ndũthiaga ndũrĩ waingĩra gwa cheza nĩ hĩndĩ ũraingĩra rĩa mbere, ĩgũgũtwara handũ ũrabatara gũcagũra ceceni ĩrĩa ũrathikĩrĩria, na nĩ ũkuona Inoro ĩ number 2. No nginya ũcagũre ceceni ĩrĩa ũrathikĩrĩria nĩgetha draw ĩgĩkwo ũkorwo nĩ ũramenyekana. Ndũkae gũthaka ũtacagũrĩte ceceni yaku, tondũ wagĩthaka rĩ ũkũheo mbeca no, bonus yaku kũnengererio no. Koguo no nginya ũcagũre ceceni ĩrĩa ũkoretwo ũgĩthaka, na nĩkĩo ndakwĩra wahinya *779# ĩgũgũtwara hau uhinye. Wona warĩkia gũcagũra ceceni hihinya cheza box, nĩ ũkũmĩona hau nĩyo namba 1.
ikuhingurire tu box tuna ni ukona box 1 ni ukona box 2 box 3 box 4 ndenda ucagure ka box kamwe haha tu box twiri haha ri hari tutu tunari twina mbeca twina mbia na tuo twiri tutire onake ndenda ucagure kuringana na kiria ureciria urona ni namba iriku ina ingikuhe hotani hau tariu ni ndambiriria na 10 ndambiriria na 4 kanjira enter M-Pesa pin to open box 4 and win gacoke gakindumira handu ingikira M-Pesa pin sawa ikandumira handu ingikira M-Pesa pin riu wira wakwa no gwikira M-Pesa pin ni ugucoka wamukire SMS ya kuma kuria gwa 77977 message no yuke ati ni wahotana no yuke ati ndunahotana ndukamake ni uguo sawa star 779 hash kone gwacheza star 779 hash wona warikia gukorwo gikoguo maundu maikorwo me sawa sawa so ni gukorwo ngeneana mbeca ici kiuga ni kwihanda thaa thita na ndagika 50 tunengera mundu shiringi ngiri imwe star 779 hash ndona mundu gwitwo John Shikegwa mwenyewe mitambo-ini muno no game arerorera uyu ni wa Faraja omite na Faraja vio akoragwo ari mu Arsenal so Faraja ndikiri na mundu gwitwo Saliba ni mu Faraja koguo uyu ni mu Faraja 9-0 na akiri mbere muno na akigeitheke muno ekairetu gegwitwo Purity Mureithi ona ko ke mitambo-ini muno karajara ni karatuthikiriria gekuria Ngoigwa salimika sana Purity salimika zaidi maundu magikorwo me sawa makorwo me chonjo kabisa kuria gwa 22989 ungenyandikira SMS ndehoka ni gukorwo ngimiona tondu ndiramenya niki kiraria kiria kingi SMS ndiraciona no cia kuma kuria gwa cheza ndiathie ngicionaga twarikana nawe ni star 779 hash star 779 hash sawa star 779 hash dieko ni gwacheza wana wathie gwacheza maundu maikare sawa guku ni kwa Inoro ni muci wa tuginotana na karibu sana jitagwo General Shohi wa ithe Feri na hatiri andi undu ungi ni guthie wega bia ndi nacio wewe hau na ni wingirite kuo Marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha ngoro ici tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo cia maĩ nĩguo ngoro ikunyoteire Ngai witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo
wa igũrũ riri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesu nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Ithe witũ omwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩthuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbithi tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo
muthenya ni uyu rwimbo rwega muno rwa Lois Kim rwimbo rukinyira mundu wothe uraigua maundu hi matirathi uria arenda no menya ndathaka rwimbo ru ni tondu wa riri kwina andu ingi muno tha ici ringi mundu araigua maundu matiri uria ndirendaga maundu matihana uria we urendaga no kaigua wega ukarora ukona ringi ta maundu macio marathi hinya muno ita maratengera muno ndukamake ndukaigua wina thina ona hanini ni tondu Ngai ni egutwika wega na Ngai ni eguturathima Ngai eguthia giturathimaga wega o kahoro uria turathie na ke Ngai ni egutwika wega. Thank you very much ni undu wa gucagura Inoro, asante sana. SMS ciakwa ndiramenya niki kirathie na mbere, SMS ciakwa ndiramenya niki ona kimwe kirathie na mbere tondu ai tamaka kuria gwa 22989 iranjira ndirona SMS one mwega kirigwa tiriri mutiraikia SMS andu a Ngai ane namna gani ni SMS mutaraikia kani atia kurathie na mbere ni nini haiendelei bwana, ni nini haiko haya ni inyuĩ mũkũnjĩra uria mũrakĩenda inyuĩ mũkũndarĩria no kũrĩa gwa *779 hash no ndĩramuona kũrĩa gwa *779 hash na waona nyinyi wote ndĩramuona inyuĩ the *779 hash tetĩkĩrai kũingĩra kũu nĩgetha rĩrĩ maũndũ makorwo me maũndũ very nice. Wenda manione ciagago meikoroko na miabato atene nie kirago guo gari guo kurutiako wona ganga tukanero rokogoga no kono ko mana manie kagashugo bena wakoro no wendo mana manie kagashugo bena wakwa mano wetu ne hari hinya gokwera mare megora ine yankwa todo dio kokuatea na dio kocheshiriatea niende kehota kogweta doraga kwerirageria dike hota gogotiga dike ne goro ya kwenda dike hota gogotiga dike ne goro ya kwenda. Gari gomago gakiare dako matoro dionaga ke imagine tuiduere degarora gogakia ke oria kapa oke odame kumaira otomejigwe de omode oke odame kumaira otomejigwe de omode ne hari hinya gokwera maria megora ine akwa todo jeshiriatea niende kehota kogweta doraga kwerirageria dike hota gogotiga tinye ni goro ya kwenda dike hota gogotiga tinye ni goro ya kwenda. Gaginya mehuko ona marima mahuko ke uri ke korutako negetha gore horere ke uri ke korutako negetha gore horere ne hari hinya gokwera maria me gore ine yakwa todo dio yokuatea na dio yokojeshiriatea niende ke hota kogweta doraga kwerira goro ya kwenda. Gokwirireria ni wote kugitwika tiri wene goro yakwa ni weyowe ndiyo kinyendete nowe ni ate ukienda gwikira
ciugo ndaina rwĩmbo ndona mothe wĩiguĩre ho atĩ ndũraga kwendete no ngaremwo nĩ gũkwĩra wakinyĩrwo nĩ ciugo ici kwĩhoka nĩ igũgũkenia macio mangĩ nĩ ma mwene nĩro makinyanagĩria macio mangĩ nĩ ma mwene nĩro kamakinyanĩria nĩ harĩ hinya gũkwĩra marĩa me ngoro-inĩ yakwa tondũ ndiũĩ ũkũkuga atĩa na ndiũĩ ũkũnjĩciria atĩa niĩ ndingĩhota kũgweta ndũraga kwĩriragĩria ndingĩhota gũgũtiga ndinyĩ nĩ ngoro ya kwenda ndingĩhota gũgũtiga ndinyĩ nĩ ngoro ya kwenda. Oh yes, ucio tumwitaga Karibi. Rĩbarora gwĩtĩtio na hĩkĩ mũno nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Navu wa Njoro. Ndicokete kũmenya nũ maracera na Navu wa Njoro tondũ Navu wa Njoro ti kaingĩ ũtangĩmũigua na rwĩmbo rwa kahaki rĩu rũrũ ũgacoka ũkarigwo akĩrutire kũ rũrũ. Ngwĩciria he mũndũ ũrathiĩ atwarĩte Navu wa Njoro kaũndũ gatarĩ kega nĩ mũthuri wĩho ikangĩtie matukũ rĩu no ũkĩrigwo nyĩmbo cia wendo marutana kũ very nice. Geithĩke mũno mũno Navu na ũngeithĩrie jeshi yothe ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njoro. Salimia hao watu sana. Oh yes, he kairĩtu kangĩ gegwĩtwo Wambui Wangari. Wambui wa Wangari mĩtambo-inĩ mũno nake. Yes, onake aranjĩra ako mitamboni sana. Yes, Wambui wa Wangari mĩtambo-inĩ na arauga nĩ atũthikĩrĩria ngwĩciria kũrĩa Gatũndũ na mĩtambo-inĩ mũno arauga he rwĩmbo aretia sawa nĩ ngũrũrora nĩgetha tũkĩone nĩ namna gani. Oh yes, rĩu nĩ thaa thita ĩna ndagĩka 54. Kabira no karathiĩ na mbere Faranja me mbere na mbaũ igĩrĩ magĩthaka na Morocco. No wega ngũririkanie Morocco ĩraugire atĩ o ndĩra-represent gĩtarũ kĩa Africa. Ĩrarũĩra gĩtarũ kĩa ĩrarũĩra bũrũri wa Morocco. O bũrũri wĩrũĩre. Atĩ gũtirĩ ũhoro wa bũrũri gũkorwo atĩ tũkĩrana atĩ anga ĩhĩanga kĩanga. Ũndũ ũcio nĩ ũrarakariria andũ na ngwĩciria nĩkĩo mararumio gĩthemba gĩkĩ we nĩkĩo mararumio. Rũrũ rwĩmbo twetio nĩ kairĩtu getagwo Wambui Wangari. Rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Faith Huria. Winstop Studios. Arataya tukonia makoheaga mũcene mathũkia wendo witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ marĩ o mũgetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mũcene to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbire atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ ndĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka ngandekera ona we ndwagĩte mahĩtia to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta. Shambia mami witũ ndarĩrwo racio ranyuarĩte nĩ inyuĩ kwenda kwĩganithia mũkamũrehera cukari akenere ũciari wega wa mũndũ rĩhagwo na wega wakorwo ndanagũkenia tiga kwaria
utare wa kendo gathikireria maheta tonginya thandoro ta bebe gutiri utare wa kendo gathikireria maheta Muciaritari na mahetia hoyagira mwana wega akamuonia njĩra njega athondeke rũciũ rwake nĩ ndarimarire gũtua matua makwa ũrĩa ngũtũra nĩwe rĩu ndethurĩra ũkamwendwa tũke mũciĩ to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Mugethi wa Hornbill gaka nĩ kega nĩnjũĩ mũtumia mwega na manĩ wa mũthuri ũmwe no mũndũ angĩkona wake amumunyaga ciũra nyingĩ nĩ ndamatiga othe arĩa twarĩ ndũgũ nowe tungwenda niĩ ndingĩhũthĩka rĩngĩ ũkamwendwa tũke mũciĩ to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Ruth Koge Kakarwero atĩa Faith Huria nawapenda sana Becky Wari Mojiro Etagwo Faith Huria rwĩmbo rũrũ original nĩ rwa mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa etagwo kamwana wa Jane etagwo Muthoni Mucakwa original part 1 na rĩu ndũgagĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo rendition safi sana oh yes ndikwĩria nĩ ndĩrenda tũheane mbia si nilikwambia hivyo si nilikwambia pesa lazima tupeane ndĩrenda gũcaria mũhotani rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩneana ngiri ya mbere 1000 Kenyan shillings Elizabeth wa Moyo Mwangi wacha tutafute Elizabeth wa Moyo Mwangi Elizabeth wa Moyo Mwangi nĩwe ndĩrenda gũcaria nĩwe nderwo njarie nĩ ũndũ wa mbia Elizabeth wa Moyo Mwangi wacha tutafute yeye Elizabeth Wambuyu wa Moyo Mwangi Elizabeth wa Moyo wa Mwangi nĩwe ndĩrenda tũcarie oro rĩu nĩgetha maũndũ makorwo me sambamba. Thank you, Lord, God of my life. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. You made me to know the love of your grace. Oh, thank you, Lord God. Hello. Hi. Kwaro atĩa Elizabeth? I'm fine. Yes, njĩtagwo Cohi wa Ithe Faith na gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndetha Elizabeth wa Moyo Mwangi. Yes, yes. Good. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza cheza? Mm. Good.
good nä ndagå ikä ngiri ng'ima kaä wä mwena å rä kå nä wakä tie redio yaku na igå rå må no rä u nä tå raga kå iguana mä horie tu tafadhali Elizabeth nä wamä horia yes rä wä pandä gani Kiririshwa. Good. Pesa imeingia, nimekurushia, ilikuwa 1000 na imeingia. Nashukuru sana. Thank you very much. Okay, thank you. Asante sana. Okay, thank you. Good. Ashetagwa Elizabeth wa Moyo Mwangi. Elizabeth wa Moyo Mwangi. Thegio mwana ucio yake hotanira ciake ngiri ng'ima iguoko ngiri ng'ima iko mkononi na riu weri nawe weterere ugithi hare ha star 779 hash riu ri etha mugwanja na ina ndagika ithatu mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebeka wa Gikomba thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebeka wa Gikomba thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash Minshabikina na nekupestena marubani ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza ni njitikirie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856 Minshabikina na nekupestena marubani bado tunashabikia World Cup kishabiki. Game ni 90 but winnings ni every second. Ingia shabiki.com, cheza your favorite kandege game na uondoke na a share of 1 million shillings weekly cash prize. Siri hapa ni kufly ndege yako to the highest multiplier na ukashout big wins plus a share of 1 million weekly prize. Kwa skies za shabiki, the winnings doesn't pause. Shabikia World Cup kishabiki. Inadai wote twenda hivi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash uria muti urathi
iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana.
Etagwo mundu gwitwo mutigaira Sam Kenothia rwimbo rwinire ndagitari githikiriria rwimbo ruru nawe ni wiguaga wega na Sam Kenothia by the way to icio inite Sam Kenothia ni aringithitie nyimbo njega biu no uthikiririe nyimbo cia mutigaire Sam Kenothia nawe ukinye handu uge we uyu mundu ni agereire maundu maingi Igwe roro Anie Igwega Anie Gaga tomenya ni kwenda utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia nizande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo unyamaragie Nejoe kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ndareirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ ĩni mwendwa niĩ nĩnjũĩ wĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie rega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio mehia makwa niĩ nĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore Kwendete na Gikuyu na ningiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi kĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi harĩa wakinyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Ambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo ningĩ nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩkũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua ari no kũrĩra
Acio nä må tigaire Sam Kennedy rä u ndå ä tagwo ani na rä rä a ngå gå thakä ire mbere rä rä a ngå kå nengereirie hau mbere ngå ciria nä å rå nyitire rwä tagwo ndagä tarä nyimbo icio nä nyimbo imwe thaka. Oh yes, na ti njå na Friday nä nyimbo thaka wega. Very nice. Nä njå nä ciakenia nginya må ndå å gwä two Peter Gashao arä o kå rä a kå ndå gå gwä two Seattle, Washington. Onake mitambo-inĩ mũno he mũthuri mũrata witũ mũno na DJ Mark George araja atũthikĩrĩria wĩra-inĩ ngoma ziko fiti. Nice show. Hapa ni joto mingi. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Gĩcure wa Njeri na ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo East London. Na by the way Europe kwĩna kĩrugarĩ kĩngĩ gĩtaramenyekane atĩa. Europe nĩ ĩraringĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kindu gitagwo heat wave. Europe nä ĩraringä two. Faranja nĩyo ĩrarĩ ya mbere acokagä ra thiä å guo ngwĩcia rĩu nĩ gĩkinyu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngeretha. Gĩcure wa Njeri. Salimika sana Joyfrey Gĩcure of Njeri. Asante sana. Tũrathiĩ wega mũno twĩ chonjo na hatirĩ ũrĩtanganja. Reke ngũririkanio kĩndũ atĩ mbia ndĩrĩ onacio kũrĩa gwa star 779 hash. Kũrĩa gwa star 779 hash. Kũrĩa nĩ gwa cheza ndĩrenda wingĩre kũu oro rĩu nĩgetha ngiri ĩno ĩngĩ nayo tũkorwo tũkĩona mũhotani, tũkorwo tũkĩmĩneana o wega nĩgetha maũndũ maikare me sawa. Twarĩkania nĩ star 779 hash ukahinya cheza box na ugacagura box yaku ugekira pini. Warĩkia gwĩka ũguo maũndũ magĩkorwo me maũndũ very nice. Tũgatwarithania wega ũgakena ngaigua wega ũkaigua wega ngĩkũne mbio nawe ũkaigua sawa sawa nĩguo. Star 779 hash. Thaa inyanya ndũkariganĩrwo twĩna wakiri koguo kĩũria kĩrĩa o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩ wega ũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989 nyone kana nĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩtĩkĩra tondũ kidogo SMS ũmũthĩ yugire ndĩraruta wĩra. Si wore bana. Kinya rĩmwe mbere Ngai wakwa ngekora njokire thutha na makinya maingĩ hindi ũtombia na mbarati no gũtheka makenga ũrĩra mona iroto tairauka iroto ndarotire rote ngomendo terenge ciona kindo nirete na citũraga mabuku-inĩ ciruteko ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ waku irotonda roterenge rote ngomendo terenge ciona kindo nirete na citũraga mabuku-inĩ ciruteko ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku mĩbango no ndabango mũthĩ Ngai wakwa ndahoya ndũkareke tũrerio mĩbango bangĩte mĩbango mĩingĩ gatharara kena kinyanĩre nagĩe na maciaro irotonda roterenge rote ngomendo teringi ciona kindo nirete na citũraga mabuku-inĩ ciruteko ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotonda roterenge rote ngomendo teringi ciona kindo nirete na citũraga mabuku-inĩ ciruteko na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku. Kare mbokonire Kanani kwe marimo nwakĩra Isiraeli Kanani no nginya guoko kũu gwaku kwa matoranĩirie nĩnjũĩ kwanyita iroto no cikũhinga iroto ndaroterenge rote ngomendo terenge ciona kindo nirete na citũraga mabuku-inĩ ciruteko ũkinyanĩrie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku
komendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku iheo iria baba waheire no citũme ndĩanĩre na thamaki kĩrĩa kĩngucagia na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrotoma irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku irotona rũtirengĩrwo tengomendo teringi ciona kindo niretena citũraga mabuku-inĩ cirutekwo ũkinyanĩirie na nĩndioyo na gacunjĩ kogoci waku wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM shesheni hakuhe nawe mashabiki rada sahi imeshabikia World Cup rekodi ya kuhotana ni star 779 hash uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambĩrĩria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gĩgatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 cheza ni jitikire na telefone BCLB license number BK 0000856 Veronica Mutito Gatumanu Nakaide Otira
Oh yes, rwimbo rwĩtagwo ngorotikana rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kairĩtu getagwo kũika mamu. Rwĩmbo rũrũ nĩ favorite ya mũthuri mũrata wakwa mũno. Yes, rwĩmbo rũrũ gwĩtĩtio nĩ Gĩcure wa Njeri. Gĩcure wa Njeri nĩwe ũkũnjĩrĩte thake rũrũ. Nĩ akenaga mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa agĩthikĩrĩria nyĩmbo cia andũ a kwao kũrĩa Nyandarua. Akaigua wega, very nice. Rĩu ona ũrugarĩ nĩ wathirathira. Yes, ona nĩ rwakenia kairĩtu gegwĩtwo Betty Mrich. Hata yeye ako ndani kabisa. Thank you very much. Tũrathiĩ wega mũno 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 mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo John Githenya wa kũrĩa Hiroti. Thank you Tito Waitito mũthe gĩtambu ci thengio mũno. Ona kendamu ona thengio mũno mũno mũno. Asante sana. Yes, tũrathiĩ wega view tũrathiĩ wega kũrĩa gwa 22989 SMS nĩ irehire warĩ mwarĩ. Yes, mothe nĩ ciugire ndige ona ciunjĩrie ndĩthome onani. Jisome hata wewe. Hata wewe hauna lako, hauna la wenyewe wewe. Ngo sinumire cia njĩra ũmũthĩ tũtiroka. Utogeke atĩa rĩu. Fanyeje sisi. Fanyeje sisi. Na hatuna lingine sisi. Gũciria ndakĩrora ũguo rĩ ngakĩona hihi ta citarenda nginya gũkorwo cigĩgĩũka. Cirora ũguo biũ nĩ ngeretie biũ ngeretie biũ kũgeria na gũtirĩ ona ĩmwe rakĩingĩra kũndũ gũkũ rĩu ngĩke atĩa mũndũ wa Ngai. Fanyeje nitulie tu, niambie tu Mungu asante, niambie Mungu tu shukrani. Ugeke atĩa na nĩguo cigĩikarĩte citirenda gũtirĩ ngeretie biũ kũiganania haha na gũtirĩ renda gũka ndageririe akĩrigwo cirakĩenda namna gani. Aya tiri horo no tũrathiĩ wega gũkũ rĩ kwa Inoro 22989. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ nĩ ũnjĩre ũrathikĩrĩria ukiwa pande gani. Oh yes, kũrĩa gwa 22989 no kwega ona ũngĩnjarĩria kũu nĩ ngũkena. Ona ũngĩcoka ũthiĩ harĩa ũnjarĩrie kũrĩa gwa Inoro FM Facebook fan page ona kũu no ngũkena. Nitasikia vizuri kabisa. Oh yes, ni Friday. Na Friday ndĩrĩ maũndũ maingĩ tiga tũgũkorwo twĩna wakiri ndagĩka ngere. Worry no more. SP Chege Coño Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathiĩ kũrora Nyeri Kaire tũgũthakara kũmbuo wega Nĩtugonoterea wandaragĩria Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Tũrĩrĩ ũngĩenda gũka mwena mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabiru wainĩ Tũrĩrĩ ũngĩenda gũka kuona movie Rĩmwe ndũngĩruta na gambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Tũrĩrĩ ũngĩenda gũka mwena mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Jose Tonito Geithĩria Jojo Kairĩtu gaitũ Mĩaka mĩingĩ agakĩrugĩra Ta gũkomagwo ngĩtia ondaka thĩ No rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte Ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga
na coco akĩmatha gũgatuka ethete kinya ngari ya gĩthuka atumia aratake na tata nduta magĩre nguo menywo ndanakunga uba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga to rĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Keitheria itini ya ndĩ Def Kenya Wĩra makinegũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica uba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga to rĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene ndocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isali Wewe Kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Nail Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 Dani a Sunset Homes Mombaga kuhana atia Iko holiday wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe gakariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku tũire nyuaga njoi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria kĩri mũno ta mwatũ amu twendanire twarĩkia sekondarĩ no ĩndĩ mwarĩ atobu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera tũire nyuaga njoi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria Maina Dubros kumaga cocо kĩgumo rĩrĩa tũikaranirio kĩnengera ngoro norĩo ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria ngĩ nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria ngĩ tũire nyuaga njoi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria ndagerio riganĩre
gakumisi makiria Shakika wa Naivasha Neitheria gakure Igone akinyire Kegweka matharau Ukiona totari kene Muturire-ini wakwa Uria mawatumire Gwike matharau Maria ndakugereirie Agereirie muikumi Maria ndakugereirie Agereirie muikumi Ire nyuaga njoi Miandaratie Nigetho riganire Nene nindaremi Neke geke waheire Geke sipesio Ndagerio riganire Gakumisi makeria Ndagerio riganire Gakumisi makeria Jakwa Icons Neitheria Samburu Kea keria ndina keo Kora-ini yakwa mateso mothe baby Ini ukajohera Maithori wariraga Na ruo rwa ngoro ndiuragia munyendi Kana ni ukajohera Ndiuragia munyendi Kana ni ukajohera Ndeire nyuaga njoi Miandaratie Nigetho riganire Indi nindaremi Niki giki waheire Giki sipesio Ndagerio riganire Gakumisi makeria Ndagerio riganire Baby gakumisi makeria Karaja wa Kiambu Oya satagwa wa ithaka wa Jeni Na hatiri ati unduge Rwimbo rwitagwo Mihadarati Kana rwitagwo Mihadarati Gutoire gukiaga Aya Nago gatuka ino Ari muthenya mo Gakariganira Riria twatiganire Mwari mweri 10 mweri wa gatandatu Mwaka muhituku Mweri wa gatandatu Mwaka muhituku Ire nyuaga njoi Miandaratie Nigetho riganire Indi nindaremirwo Niki giki waheire Giki sipesio Ndagerio riganire Gakumisi makeria Ndagerio riganire Gakumisi makeria Oya sareu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 44 nĩ kuga twatigaria o ndagĩka cigana ndagĩka 16 thaa mũgwanja thaa inyanya ihande kĩhanda ũguo twĩna wakiri na ngwĩrire nĩ Friday Koro wenda nĩrĩra niĩ ingĩakuire tene Tondũ wenda ũcio waku thimagĩra ta ndawa Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda Ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci Wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda Ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci Ũrĩa nyendete nyendete Ũrĩa wendete wendete ombi Ithabu rĩa wendo Nĩkagwatio Ona anja Ũrĩa ũkwendete Ithabu rĩa wendo Nĩkagwatio Ona anja Ũrĩa ũkwendete Wendo nĩ ũrimũ mũru Wendagwo ta kwendete Agagĩtoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ Irio igacamatĩrio Kaĩnja nĩ ũndũ wake Na hĩndĩ ĩyo we ararĩa Ikeno no rĩendete Irio igacamatĩrio Kaĩnja nĩ ũndũ wake Na hĩndĩ ĩyo we ararĩa Ikeno no rĩendete Ũrĩa nyendete Ndanyendete Ũrĩa wendete Endete ũngĩ Ithabu rĩa wendo Nĩkagwatio Ona anja Ũrĩa ũkwendete Ithabu rĩa wendo Nĩkagwatio Ona anja Ũrĩa ũkwendete Wendo nĩ njĩra igĩrĩ Ũnyende na niĩ ngwende Na ti mũherithanio Gũtirĩ kombo yongĩ Akorwo ndũnyendete Njĩra njikare kando Akorwo ndikwendete Ngwĩre wĩhe mĩhang'o Akorwo ndũnyendete Njĩra njikare kando Akorwo ndikwendete Ngwĩre wĩhe mĩhang'o Ũrĩa nyendete
ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio kona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio kona nja uria kwendete wendo njera ya maisha ikerete kambite majoire akiri ndikienda muiritu ungi riu ndi munogu rekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu rekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria kwendete Samburu Godiga wendo njera ya maisha ikerete kambite majoire akiri ndikienda muiritu ungi riu ndi munogu rekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu rekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio kona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikagwatio kona nja uria kwendete mheshimiwa Njoroge Kuroria na uraroria rwiru sana Bodiga Machete the king Machete wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe Sonia Mama Pateresia meseji zako nimezipokea zalimika sana urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ũranjĩra tionyonaga koroga
ciothe sume kiuma toe mathabu thimiti kiuma nĩ niĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka Samburu ndingĩũmbĩka Filiputogona mane aterire toni kamami ndukanende kumbu nĩ mũtino mũtũre ndandi ũkomandago horerie makũmbĩ nĩ mũtino mũtũre ndandi ũkomandago horerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka wakirite ya mwasira Virezoya kayũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo mandũrĩ itherũ atĩ no ũgwatie na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka tahũra mbica tũgĩkicana tahũra mbico kiuga I love you ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩgwatu ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩgwatu ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka wawerũyũ ngĩithanĩria Pixel Africa Joseph Aita nĩ kũhost gatoero jibo wakuero discombobulation Oya zarune rwa mũndũ gwĩtwo Tony Young retagwo ndingĩũmbĩka siwezi ndingĩũmbĩka rwatũkinyĩria wega itigĩtie ndagĩka 4 itigĩtie 4 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 8 rĩu nayo hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩkĩingĩra na wakiri twĩtaga Ngũgĩ wa Gathu ũcio nĩwe tũgũkorwo twĩ nake na nĩ ũkĩmũĩ tondũ tũkoretwo twĩ nake na ndĩrenda tutigĩrĩre nĩ twakĩaria maũndũ matiganĩte ndĩrenda tũmenye rĩrĩ ikĩro cia magoti gũkũ bũrũri nĩ igua tũkĩaria ũhoro wa High Court, Court of Appeal, Supreme Court ndeto icio ciothe nĩ tũciaragia no ndũngĩmenya wega ũtarĩ watarĩrio nĩ wakiri sawa soka hapo tũgĩcoka tũgũka na wakiri na ũgĩkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779#. Karoka True, the real deal. Irangade na yoru, manati na horu, mwana shathi kuishi, jeshi gwithite kirathi ekioko igua, nekere kia wagi, nagetire na geti kia toi no kwa nagabia, nagetire na geti kia toi no kwa nagabia.
Gwetha gĩthuri ethe gĩthuri ekoro tondũ ona gĩgĩkũrũ bata nĩ kiume kĩndũ iregende kanini na muniamini iratabora ũgũrũ kũrĩa nginya cia thũgũrũ karoka tunenye raiga kũrĩa nginya cia ritaya Dikaera kari woka twaragirwo ni muragia musu wena ginya kongoro shuwa shishi moigera nyana ginya hakiri na shimotonye dogirai tare imarega na shimotonye dogirai tare imarega gwetha gĩthuri ekoro tondũ ona gĩgĩkũrũ bata nĩ kiume kĩndũ iregende kanini na muniamini iratabora ũgũrũ kũrĩa nginya cia thũgũrũ karoka tunenye raiga kũrĩa nginya cia ritaya Real Thunder 254 Nyemugaga dekanini atendio ekuni kũrĩa ingĩcinyitithania no njakirie na makara na hisi ukatuni moikare mwe makini todo mware kia thuya ya korona kumagurania ihotana na vita na thiko shinye no botorania ihotana na vita na thiko shinye no botorania gwetha gĩthuri ekoro todo ona gĩgĩkũrũ bata nĩ kiume kĩndũ iregende kanini na muniamini iratabora ũgũrũ kũrĩa nginya cia thũgũrũ karoka tunenye raiga kũrĩa nginya cia Dikaera kari woka twaragirwo ni muragia musu wena nginya kongoro shuwa shishi moigera nyana nginya hakiri na shimotonye dogirai tare imarega na shimotonye dogirai tare imarega gwetha gĩthuri ekoro tondũ ona gĩgĩkũrũ bata nĩ kiume kĩndũ iregende kanini na muniamini iratabora ũgũrũ kũrĩa nginya cia thũgũrũ karoka tunenye raiga kũrĩa nginya cia ritaya Reafrin Salimika Siu Joy wa Masharia Matomat Utamorigo Tabomu Wakwero Nyamorigo Carri Studios Ahamorigo kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Muthuri wakwa
kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash marubani hihi atire ucheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash uhoro wa smartphone airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na uma pilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shiothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 cheza nijitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856 Marubani, bado tunashabikia World Cup kishabiki. Game ni 90 but winnings ni every second. Ingia shabiki.com, cheza your favorite Kandege game na uondoke na a share of 1 million shillings weekly cash prize. Siri hapa ni kufly ndege yako to the highest multiplier na ukashout big wins plus a share of 1 million weekly prize. Kwa skies za shabiki, the winnings doesn't pause. Shabikia World Cup kishabiki. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Oya, rwimbo rũu nĩ rwa Franco Asuburu rwĩtagwo ciugo cia maitũ na nĩ rwimbo rwega biũ nĩ ngũgũthakĩra no mbere nene nyambe ngũririkanie rĩu nĩtwaingĩra thaa 8 thaa ici na ndagĩka 7 gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana thengio mũno mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa watho tũgathomithio nĩ wakiri wa Racuria mũthuriti wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathu na agakorwo agĩtũhĩgia harĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩmenya tukohiga tugathie wega na tugathie na njĩra njega rĩu rĩ njĩtĩkĩrie tũnyitane nake haha wakiri good morning. Good morning. Good nĩ ũhoro mwega na ngagĩkena tũkenaga twaigua wĩ mũcangamũku ũtukũ wega. Nĩguo tondũ we wahota kũhũrĩa mũndũ okore ena toro mũru mũno rĩu ũrigwo nĩ na nĩguo athaa ici ũrĩ okuo. Niĩ ndĩrĩ okuo wega no ngawe niĩ ndĩ chonjorie na kaũru nĩ wega ũguo Ngai no amenyereire na maũndũ nĩ mega
niguo riu ri ehe andu akuria thubukia mari oku haria wanjiririe ni haria kambathi area yo bari oku wega piu no menenderea kuhurira thimu good makinjira na ndirahana terarehe thina thimu ino niki riu ino na noguo twakiambiriria na wakiri ndakigeithanĩtie ni nini hii tena imwe na ambiririe maundu gani imeanza mambo gani tumesalia ni uranjigua reke ngutinie thimu ni yakorwo ina gathina wakiri wakiri ndirakuigua good ngwĩciria nĩ yamba gũtinĩka kidogo tareke rĩrĩ ndaigua ĩna gasound gatarĩ kega mwena ũyũ reke ndinie ngũhũrĩre tekerie ndĩmũhũrĩre o rĩngĩ amenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. I think kwĩna gathĩna ka network imekuwa na shida kidogo. Reke ndinie ngũhũrĩre wakiri reke tuhũrĩre wakiri Ngũgĩ wa Gathi ohoro rĩu nĩgetha tuhote kwaranĩria nake na ũkĩririkane kĩũria gĩaku no ũkorwo ũkĩũria harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo 22989 22989. Ketumunyite o rĩngĩ nĩ wakiri witũ waracũrire ketwone tũhope ndĩgũgĩkorwo ĩna thĩna ona hanini. Ndiramenya nĩkĩ network nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna kũndũ gũkũ mũno nĩgakorwo nĩ ĩratũnyarira sana. Wakiri nĩ watũigua? Ndamũigua wega biũ rĩu. Ndeciria nĩ kanetiwaki karathi gagĩfractuataga ũguo but tutapambana nayo. Nĩguo Rĩu atĩ ũranjĩra andũ a kũrĩa no thimũ marahũra? Thimũ marahũra makanjĩra ndoka ndĩmageithie mũno na ngũgeithie na ngageithĩka mũno makanjĩra matikomaga. Cio nĩ andũ ega biũ, andũ a thubukia nĩ andũ ega. Nĩguo makanjĩra atĩ wĩra ũyũ tũraruta rĩ twenderee kũruta biũ nĩgetha tũmohegie. Nĩ marakena biũ. Good. Rĩu na ithuĩ twĩrathimagĩrwo nĩ Ngai kũu ũguo. Nĩguo Karibu sana. Ndĩrenda nĩgetha mũndũ hihi ũtakũya kũmenye rĩ nĩguo na ũkĩmũtarĩrie nginya kũrĩa wonekaga. Ndakwĩrire kũrĩ andũ mangoraga kũnjĩtia namba yaku nĩguo atĩ tondũ anga hihi anga niĩ nĩ njũngire anga kĩ nĩguo anga wakiri augire nĩ waku. Ũyũ ũkorio maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo niĩ nyendaga ũkamahe namba na ũkamahe kũrĩa wonekaga ũkĩambĩrĩria na tukirikia ri nigetha mundu utegũkorwo iguĩte akaiguĩra hau. Nĩguo Karibu sana. Thank you Nĩguo rĩu mũthikĩrĩria witũ rĩ nĩguo othe mũrĩ niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gathu nĩguo ndĩ wakiri na ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Ruiru taũni nyũmba ĩtagwo CK Business Center ngoroba ya 4 rumu ya 157. Namba yakwa ya thimũ nĩ rĩrĩ nĩ 0722 64 65 79. Na he mũthuri ũranjĩraga atĩrĩrĩ tũmerage na Gĩkũyũ atĩ kwĩ ũmwe wa ndĩ hau tũgambagĩria na 64 andĩkire 84 na akĩndũmĩra ũcio kwanja ndũmĩire oro haha ũguo na ngĩmwĩra aca ti 84 nĩ 64. Njĩra atũ nĩ wega tũuga na Gĩthũngũ tũkaugaga na Gĩkũyũ. Reke njuge na Gĩkũyũ nĩgetha maigue mũgwanja Gĩbũgũ mũgwanja 2 ithathatũ 4 ithathatũ 5 mũgwanja 9. Njokere rĩngĩ Gĩbũgũ 2 ithathatũ 4 ithathatũ 5 mũgwanja 9. Nĩguo ĩyo nĩyo namba ya thimũ. Good. Hau nĩ hega rĩu na tũgagĩcokia ngatho. Thengiũ mũno nĩ ngwĩrĩtwo ngĩkinyĩrie ngeithi nĩ wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia. Ndageithĩka mũno mũrataguo mũno na anjĩra nĩoĩ nĩ ũraruta wega nĩ ũraruta wĩra mwega atĩ nĩ akinyĩirwo nĩ ngumo ya wĩra witũ
niguo ndakimwira nduri wa muguithia unyitirire wega piu niguo anjira tuoka tukigeithie muthikiriria na tumwire ari okuo niguo tuthie na mbere na wira uyu mwega niguo yes na anjira ngeithi icio ndigirire ni ciakinya na anjira tugeithie baba wao etagwo kimemia wa kuria ngwiciria ni mwenda andu I think kuria kwa haraka area iyo niguo yes na ngwiciria ngeithi icio ni twagicikinyia oro wega niguo good riu ri muthenya wa umuthi ngwendaga tukorwo tukiaria uhoro wa levels kana ikiro cia magoti niguo riria turacemania nawe hatuka tukaria tukerana uhoro wa riri tukaria uhoro wa kindu gigwitwo ni tuiguaga kindu gigwitwo wanatwira uhoro wa small claim courts wanatwira uhoro wa high court wanatwira uhoro wa magistrate court maundu macio mothe wakiri ni ututariirie niguo no hena ciuria nyingi muno ciikuo na ni njui ona andu meyuragia niguo uhoro wa riria tariu riria kwagwetwo uhoro wa high court niguo cira umaga atia haha thi ugathi high court niguo cira umaga high court atia ugathi kundu gugwitwo kiria court of appeal niguo umaga court of appeal atia tukaigua hihi ni turerorera cira fulani mathaa 10 na maiganona kuria television-ini atia anga ni supreme court niguo supreme court ino ni ndui ni ngwendaga kiu ni kindu kia mbere niguo then wona warikia hau ni ngwenda kumenya ona muthikiriria ni njue kwenda kumenya hindi ira wathitangwo na hihi cira wathi against weri ni uratuigua wakiri biu ndirakuigua wega biu good kindu kingi tukumenya ni apiro apply gwate apiro ni ndui twambiririe hau niguo cira wa apiro cira gwate ndeto icio ciothe ri niguo nicio hariirie kana njui ni ngukwariirie muthenya niguo na ni njui ni wihariirie wega nguona hihi tukiambiriria hari levels ya magoti niguo karibu sana thank you yes riu ri muthikiriria wito uguo moigua ni gukoragwo na magoti maingi Kenya na ni wega tukiambiririe kumwerethera uria makoragwo mahana kana uria marutaga wira niguo riu Kenya kuringana na watho ri tukoragwo na magoti taya igiri kana ikiro igiri niguo tukoragwo na magoti metagwo kiria magoti maria manene ma rekodi namo nimo makoragwo me Supreme Court igoti riria inene biũ rĩtagwo Supreme Court na riria rĩcokete igoti riu rĩtagwo igoti ria gucokia cira riko rĩtagwo Court of Appeal na igoti riria inene rĩtagwo High Court na mau nĩ magoti maria magoti maria metagwo kiria Superior Court no riu thutha baadaye rĩ ni twacokire tukiongererwo magoti mangi meri metagwo igoti ria migunda na maria maturigiceirie na igoti ria aruti a wira kana mundu wothe wandikitwo riu mau me magoti matano ri ni mutwitaga magoti maria manene ma rekodi hihi muthikiria no yurie rekodi ni ndu rekodi ni kuga atiriri magoti maya ciro othe ungituo ri ciro ucio ni uhotaga kiria ciro ucio ungituo magoti maya mangi tukwaririria uhoro wamo twimetaga magoti mathi na matribunal ri no mangikorwo ni cira ta ucio magoti maya mathi no muhaka mabuate no muhaka mabuate uguo niguo watho ukoragwo ugite riu tumania hau ri tugithi kwi magoti maria makoragwo me haha thi ni gukwa igoti ria mbere ritagwo Magistrate Court na ni kuri igoti ria ithiramu ritagwo Kadhi's Court na ni kuri igoti ritagwo Court Martial ria kudiri na dispute kana mathina kana kiria undu wothe ungiumira wigi kiria mbiraru kana jeshi na riu ningi ni turareheirwo kagoti kanini getagwo kiria Small Claims Court riu mau nimo magoti maria tugaga magoti mathi na ti magoti ma rekodi aya kumania hau ri
muthikiriria ni agirirwo ningi kumenya ni twaragirio horo wa tareke clarify by meaning ya magoti ma record ri uramaanisha terithia hau nigetha muthikiriria menye meaning ya magoti ma record ndaigua wateterithia no ni njui hihi anga ni twatengeria syllabus na arua hihi he guko ukwaga kumenya kana cucu witũ magoti ma record ni kuga atiriri magoti maya ukiria cira uria wothe makoragwo cira wothe ungimakora cira ucio ungikorwo wi superior cira ucio undu wa mbere ni kaga ati magoti maya mathi mothe na tribunal ni mabuataga undu wa keri magoti maya mangitua itua ri itua riu rikorwo ri tiri ria tuika ringi Kenya ni kiria judgment iyo ri kana ruling iyo ri ni kaga ati ni reportagwo ya ripoto nigetha igateithia kwendereithia watho na ciana iria irathoma watho cikahota guthii taringi magikorwo ni undu kana magithoma makahota kurora hau na magoti maya manini namo magitua gutua cira ri ni mahota kurora uria igoti riu ri iguru kana magoti mau ma iguru kana rimwe riamo uria riaugire riu magaki apply principles icio koguo ni makobagia no matue cira kuringana na cira watuitwo haria ha high court niguo hau ni hega tuthie na mbere riu magoti maya mathi namo ni mutukugaga ni gukoragwo na igoti ria magistrate court na nirio njui andu ingi makiui ni gukoragwo na igoti ria ithiramu ritagwo Cathis court na ni njui ona andu no makiui riu riria njui andu matari wi muno ni riu ria jeshi ritagwo court martial riu rikoragwo tu kwa jeshi na rituaga ma dispute cigie jeshi kana uria murutire wao wa wira niguo nima riu kumania hau ni tugikoragwo na na kiria na nyamu citagwo tribunal ni nyingi pio no tukugwetera muthikiriria iria hihi cingikorwo cikimuhutia ini one way or the other ya mbere itagwo cooperative tribunal ni iria turaragiriria kime kiu kirathirire igie niwe dirigi na dispute cia member na sacco members a sacco kana members cia cooperative society kungiko kwina dispute kuniko mundu afaire gicira aya ni kuri igoti kiria tribunal igi andu a biashara na aria makomborithagia nyumba ungimira dispute ku ningi mangi mundu angigiana na muri ndurio muhete nyumba yako ya biashara ri afairi akana enda kuingatwo afairi cira kwindu gwitagwo business premise rent tribunal kana BPRT aya ni kuri igoti ringi na rio rikoragwo athikiriria mahuthagira muno especially magoti kiria tauni-ini citu ici nene ritagwo RRT rent restriction tribunal una rio ridirigi na nyumba cia guikara peke yake aya kumania hau ri ni kuri ringi ni njui athikiriria ni mariguaga muno rita kiria tribunal ringi andu mameiguaga muno itagwo political parties dispute tribunal riu nario ridirigi na dispute ciigie kiria political parties uteti na ni kuri ringi ni njui muthikiriria ringi athikiriria mwe mana rigua itagwo higher education tribunal nario ridirigi na dispute ciigie kiria ciana cia university kana college na administration cia university kana administration cia college na ni kuri riu nayo itu itagwo legal education tribunal riu yo nayo koragwo ya andu aria marathomithio watho magithima hihi mahingicane na aria makoragwo makiregulate cukuru icio cithomithagia mawatho kana student agigio ni kiria ni legal service provider legal education provider na ni kuri ngi ni wega ndimigwate itagwo riri HIV and AIDS tribunal ndigikoragwo i common muno no ni huthagirwo muno ni andu aria makoragwo me matauni-ini riu tribunal cikiri nyingi muno icio no iria nini tu cingikorwo cikihutia athikiriria itu niguo na hindi ria turaria uhoro wa tribunal ri no gu clarify ni igoti ringithikiriria cira na ritwe
nä igoti rä ngä thikä rä ria cira na rä tue koguo niä ndä ta cohi ndingä ria atä kau no gatraibiu no å rä a manjä ra niä hatirä å ndå ingä tindanä so it is a standing nini verdict nä igoti essentially nä igoti tondå wa rä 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 kaga rä u rä koragwo rä igoti tuga nä specialized court rä tingä thikä rä ria macira maya mangä ta ma criminal ta rä u okorwo nä cooperative tribunal ya SACCO tondå ä yo nä njå ä nä ĩhutagia andå må no rä kä rä a SACCO cingĩaga gå buata å rä a igoti rä u rä atua kana tribunal ä yo yatua rä nä rä koragwo na sanction ona no rä gå ikie thä inä mä eri ĩtandatũ koguo itua rä rä a rä atuo no må haka rä buatwo tondå no igoti good hau nä hega hau nä hega nä ndona å horo å cio rä u rä magoti maya nä magä koragwo na nyamå twä taga hiaraki rä u igoti rä rä a rä korwo rä inene biå biå tå rugaga nä Supreme Court rä rä a rä cokete igoti rä u kuonene nä igoti rä tagwo rä a Court of Appeal na kumania gå ikå rå ka thä hanini nä magoti mangä rä u makorwo marä matatå no nä ta maiganainie hinya nä High Court igoti rä a aruti a wä ra dispute ya employer na employee rä tagwo rä a Employment and Labour Relations Court na nä kå rä igoti rä a mä gå nda na marä a matå rigicä irie rä tagwo ELC rä u mau nä mo tå kugaga nä mo magoti marä a makoragwo me tagwo Superior Court of Record rä u thä wamo nä ho magistrate court cikoragwo na Kadis Court na koti macio na rä u kagoti karä a tå raugire kagä rirwo kå deliver verdict na mä eri ĩtandatũ getagwo Small Claims Court rä u tå kä ambä rä rie na Supreme Court tå ä re athikä rä rie thikagä rä ria andå Supreme Court rä nä rä o rä koragwo rä igoti rä rä inene må no Kenya nä rä o tugaga nä rä o igoti rä a må ico rä a gå cokia cira riko å ngä cokia cira riko gå kå å rä a megå tua nä baino na gå tirä kå ndå kå ngä å ngä thi niguo ndå ngä cokia cira riko cira å cio nä watuo nä wathira wathi å thiragä ra hau nä tugaga rä koragwo na exclusive kana no rä o tå rä ngä thikä rä ria dispute ciägiä gä thurano kä a president gå tirä kå ndå kå ngä gå tirä igoti rä ngä rä tä kä rä tio nä watho Kenya gå thikä rä ria dispute ciägiä gå cagå kana kwaga gå cagå gwa president kana gä kä ro kä rä a kä andä kä two gä maå ndå marä a watho ugä te kana gatimba yugä te kana nä mabuatwo president agä cagå rwo kå u nä kuo må ndå athiaga na nä rä koragwo rä hetwo ningä jurisdiction ĩngĩ ya kå heana advisory opinion wĩgiĩ å horo wa wathani Kenya advisory nä må ndå o wothe kana hihi no å ngä thiä kå ria å horo wa wathani kana I think na gä thå ngå ndanaigua makiuga å horo wa legal constitutional sijui what mo mä taga atä na gä katiba kä rä a å guo tä to må ndå wothe å ngä thiä ke njuge atä rä rä kå ringana na watho witå wa Kenya rä wothe no athi tarä u cohi å ngä korwo å kore rä ngä ta tuge rä ngä hena dispute kana rä ngä mbeca iria ciaroketä rwo ta rä ngä gwä tagwo atä county government na national government rä we wä ta mwana harakati å ngä ona å ndå å cio ndå nathiä wega rä nä å thiaga nä å twaraga petition igoti-inä wä må ndå kä umbe provided wä må Kenya ukamera kuringana ukamera ndoka igoti-inä rä rä muhe opinion kana mbeca iria cie gicunjĩ kĩrĩa kĩraroketeirwo county government kana nĩ kĩiganu kana kĩagĩrĩirwo kuongererwo koguo to mũhaka akorwo nĩ government agency mũndũ o wothe no athiĩ okay na igoti rĩu rĩtikaraga rĩtikoragwo rĩgĩikara mũno the sittings are limited nĩguo tondũ I think kuma hĩndĩ ya BBI I think nĩ ndĩrĩonete we maita kĩhĩri no nĩ maita ingĩtara na ndigũciaka no makinye maita 10 nĩguo ta thutha wa gĩthurano gĩa 2013 rĩgĩtongorio nĩ mũthuri wetagwo atia former
Asa Willy Mutunga. Willy Mutunga. Yes, Willy Mutunga. Arafu githio guo ni twari onire tu 2017 na riu mundu gwitwo David Maraga. Niguo. Then tugicoka tukiriona ringi riu na mundu gwitwo yes Martha Koome 2022 niguo. Na 2022 turari ona hindi ya BBI. Niguo. Hindi no ya BBI na riu the other case ya mundu gwitwo ona tutirionete na ya Gachagua by the way. Niguo. Riu bado we are still no ndiraiguire ni maracokirie riu appeal. Marathire court of appeal igire mariu hau no tuthie Supreme Court. Na ni igoti rikoragwo ri na constitution yario ikoragwo hana atia hi no ututaririe twanaigua gugikwo interview ya majaji aria mekuingira kou. Niguo. Kuona ni hongothia riu igoti riu rikoragwo rikaritwo ni riri. Rikoragwo rigitongorio ni mundu witagwo Chief Justice. Na Deputy Chief Justice. Watho ugacoka kuuga no muhaka hakorwo na jaji angi atano. Kuguo rigitua guikara inene sitting rigitua guikara ine sitting tigarengi fairo ifairitwo na nyamutugaga under certificate of agency ri. No muhaka rikorwo ri constituted kuri jaji acio mukiria yani kenjire teterithi haha nigetha thikiriria maigue. Yes. Sitting yo yothe ri tiga ya presidential petition ri. No muhaka rikorwo ri na at least 5 judges. At least 5 judges. No ri mukaiji kwina presidential petition no muhaka makorwo me mugwanja. Na no ginya makorwo matari na baji gananu. No muhaka makorwo matari na baji gananu. Ni akona gitumi weka muno ni kuria kiuria kiu. Weka atiriri. Magikorwo mena baji gananu tuge ni atano kana ni atano tuge ni eri kana ana kana atandatu ri. No hakorwo hena thina aya mangiheana mauge oni mona presidential petition iyo president ni acagurirwo kuringana na watho. Na yangi mauge aya atatu matigana nao mauge atiriri. Ona matiakenire kana hi ni makenire. Nona ni hegukorwo hena thigithigi to nigukurigana gugubuatwo riu watho ugaga makorwo me mugwanja nigetha riri kana makorwo mari atano nigetha riri decision ya majority niyo ibuatagwo na ikariritwo na ikaerwo na igatuika niyo decision iria final. Okay. Tondu mangikorwo eri ni mararega na eri ni maraetikira ri. No gukiage ni decision iri kwigwituika. Niguo. Okay, haya. No biru. Kana hena kiuria. Guzia gioka ni ngukiuria. Yes. Ni sawa. Riu nayo court of appeal ni rigotiri keri ni rio gikiro gia keri. No riri rikagiriria appeal peke yake. Ndungifairu uria ndirakwira no uthie high court gakiria Supreme Court wire igoti ni urenda kumenya keriri heane opinion ni riuge mbeca iria cirana nengerirwo iciumire na iciraheirwo county government ni national government na igana umire rikuhe opinion ku ni uthia wa mbere Supreme Court ni igoti ria gucokia cira riko ritithikagiriria cira wa gufairwo ku directly. Rio yaga fairo ciumite igoti riria ritagwo high court kana igoti ria employment and labor relations kana igoti ria migunda. No review decision ya magoti maya na review decision ya magoti maya kiwatho kana kuringana na fact. Na ni igoti riri ni tugaga atiriri iyo watho ugitie atiriri ritingikara ni jaji eri kana jaji umwe thaa ciothe magitua guikara no muhata maikare mari mari jaji atatu. Na riu tucoke haha andu ngwenda gutithiriria ha Supreme Court ona ngwiciragia ni ho kunjuria ndio niki ndariganirwo. Supreme Court ikaraga muthenya kiria ikaga ni riri kiria gitumaga andu monete tara exist ni riri
tiga riu presidential petition na riu uhoro tari ucio wa petition ya BBI ri icio no cio tucirehagwo nĩ kĩrĩa nĩ no cio cituĩkaga broadcast kana no cio cirehagwo TV-inĩ tũkona ta magoti maya mangĩ mothe o mũthenya ona rũciũ ũngĩthi no ũgũkora rĩgĩthikĩrĩria mawakiri na andũ angĩ makoragwo magĩbairĩte macira kũu na maracira macira marĩkũ tondũ ndaigua ta twauga ũhoro wa presidential kĩrĩa na twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo constitutional direction kũheana mwerekera hihi wa kĩwatho gũ-clarify rĩu rĩ nĩ thikagĩrĩria macira marĩa maumĩte rĩrĩ ta igoti rĩa final tũtiuga nĩrĩo rĩkoragwo rĩ igoti rĩa mũico rĩa gũcokia cira nĩrĩo rĩ igũrũ biũ gwĩ cira ta rĩu nona ũguo cira wa Gachagua ũrarĩkirio nĩ high court ũrathi court of appeal cira ũcio nĩ ũgũcoka rĩu gũthiĩ mũico kĩrĩa mũndũ ũmwe wacio mabairĩte cira kana arĩa maradefendi angĩigua ndanaiganĩra rĩ igoti rĩa mũico nĩ Supreme Court rĩu mau nĩmo mekaga atĩrĩrĩ nĩmo makoragwo makĩbroadcast no rĩu kwĩ macira maingĩ mũno ma mĩgũnda na ma employment nginya ma criminal makinyaga Supreme Court nĩ makinyaga Supreme Court rĩu gũkĩrĩ kesi no kesi yũĩkaine mũno no nĩ yũĩkaine tu kwĩ mawakiri ĩtagwo ya Mũrua Tete yambĩrĩirie high court na ĩgĩkinya kũu no rĩu ũyũ ndĩrehagwo nĩ andũ a media atĩ jaji makonanio magĩtua itua tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩna bata mũno kĩa mũingĩ o mũndũ ũrauga decision ĩrĩa ta rĩu ũcio acio Mũrua Tete nĩ kuga maugaga atĩrĩrĩ nĩtwo death sentence na death sentence nĩ ĩraregwo nĩ watho ũguo decision ya mũico na nona rĩu mahendĩkĩirwo nĩ kĩrĩa tondũ Kenya tugaga no ũcokie igoti maita mangĩ merĩ kuma igoti rĩrĩa rĩa gũtuĩra decision ya high court rĩu kuguo nona nĩ marĩ na right ya gũthiĩ maita mangĩ merĩ appeal matiaiganĩire rĩu ũguo makĩrĩkia na Supreme Court o rĩu decision iria ithiaga kũu decision iria cithiaga kũu rĩ kana cira ũrĩa riko kũu rĩ makokorwo nĩ cira wĩgiĩ kĩrĩa either kũnyihio gwa kĩhoto kĩa ũmũndũ kĩhoto kĩa ũmũndũ kĩranyihirio nĩ magoti maya mangĩ mana methĩ rĩu nĩguo ndĩragũkwĩraga atĩ nĩguo ndĩrenda mũthikĩrĩria amenye igoti rĩu rĩikaraga o mũthenya ta magoti maya mangĩ no harĩa tu rĩtitinda rĩ broadcast kana kũrehagwo rĩkoragwo rĩrehagwo kwĩ mũingĩ rĩrĩa kwĩna presidential petition tondũ ũndũ ũcio wĩgiĩ andũ othe ta Kenya othe no nginya rũciũ ũngĩthi no ũgũkora no rĩraci hau tamaka ĩyo nĩ point itoĩ ĩyo nĩ point itarĩ ndamenya ndaigua mũthĩ guo nĩguo good hau ngwĩciria nĩ twamenya kaũndũ ha Supreme Court rĩu tũthiĩ tũgũtuma ha court of appeal nĩ twarĩkia court of appeal court of appeal majaji maya rĩ no kũria court of appeal ĩkoragwo o Kenya o Nairobi tu kana rĩu ta ingĩthiĩ Gĩthumo nĩ ngũkora nĩ kũrĩ court of appeal ya Kisumu kiu nĩ kĩũria kĩega mũno cohi by the way nĩ tũkũriganĩirwo Supreme Court no yo tu ĩcitaga Nairobi ĩikaraga Nairobi peke yake Supreme Court kĩrĩa court of appeal nĩ ĩkoragwo na station kũndũ guothe in fact watho ugĩte ĩkorwo na station county hakuhĩ ciothe no rĩu nĩ ũndũ wa kunderi wa kĩrĩa wa resources cia thirikari na mbeca rĩ ĩkoragwo tu taũni ici nene ta rĩu ũngĩthiĩ Eldoret nĩ ũgũkora court of appeal ũngĩthiĩ Naikuru nĩ ũgũkora court of appeal Nyeri nĩ ũgũkora court of appeal na Mombasa ĩkoragwo ĩ kũndũ guothe ona nĩ makoragwo nginya na magoti mao kũu haya no tũrathiĩ wega cira wa tuge nĩ cira wakwa criminal nĩ ndaũtwara court of appeal itua rĩrĩa rĩatuo rĩ kana ona hihi majaji ma nĩ maiguithanĩria cohi ohetwo maica cohi nĩ ohwo maica ũguo kuonetwo no sawa sawa kana nĩ rĩateanĩria nĩguo cohi ndehĩtie nĩ rĩateanĩria nĩguo no thitango igoti rĩu rĩngĩ ndũngĩthitangwo igoti rĩu rĩngĩ rĩu is it final kana nĩ atĩa kũngĩthiĩ tuge itua rĩu nĩ rĩaregwo nĩ rĩetĩkĩrwo kana nĩ rĩaregwo
for instance rĩngĩ nĩ kuohwo hetwo rĩngĩ tuge rĩngĩ ũratuĩrĩirwo kĩnyonga watuĩrĩrwo kĩnyonga nĩ high court wathiĩ court of appeal rĩ court of appeal yauga ũguo high court ĩrekire nĩguo kũragĩrĩirwo rĩu kumbania hau wakiri waku no mũhaka akorwo mũndũ ũrahota kũrora maũndũ wega tondũ kĩrĩa Supreme Court no ĩhamberegie ũhoro ũcio rĩu no amũhaka ainibũku rĩrĩ kĩhoto kĩa mũndũ nĩgetha atware cira ũcio kũrĩa Supreme Court tondũ maingĩ nĩ maregagwo koguo no atware Supreme Court yerwo abana ithuĩ nĩ no atware Supreme Court yerwo abana rĩu no mũhaka agerie kuonia in fact ona mũndũ nĩ etagwo magakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũthikĩrĩrie cira ũyũ nĩ gĩkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ katiba cira ũyũ wĩna public interest rĩu nawe wakiri ũkambera cira ũyũ wĩna public interest tondũ decision ĩno yatuo nĩ court of appeal rĩ nĩ mũgarũ na watho nĩ tondũ nĩ auna kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ na decision ĩyo ĩngĩrekwo ĩrũgamĩrĩre hau ũguo ĩhana rĩ na magoti maitũ nĩ maya mangĩ mothe methi mabuataga decision ya igoti rĩrĩa rĩatua cira ũcio rĩrĩa mũico rĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna ũgwati tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno kĩhoto kĩao kĩa mũndũ kĩrĩgarũrũkagwo rĩu mona tũbĩtaga certification wamacertify ũguo rĩu nĩ cira ũcio nĩ wadimĩtagwo na magathikĩrĩria appeal ĩyo yaku kana nĩ njega no rĩu decision nayo ya Supreme Court ĩkoragwo ĩ final rĩu tũthiĩ high court kamũira ũthiĩte reke ngũrie kĩũria ndikae kũriganĩrwo ũria twambĩrĩirie na tribunal watũtarĩria wega watwĩra tribunal tũraria ũhoro wa magoti na kĩ na yes tũtiraria ũhoro wa classification ya magoti nĩ wakiri o wothe ta rĩu wakiri Ngũgĩ wa Gathurĩ no andũgamĩrĩre ndĩ tribunal no andũgamĩrĩre ndĩ Supreme Court kana nĩ ndanaigua ndorie tondũ nĩ njiguaga senior counsel ngaigua ndimenyaga advocate he irathi we kũrĩa kwanyu advocate no nenjoete mũthuri ta ũgwĩtwo Yoraned Fred Mũite ndĩmwerekerie kũrĩa twathiga tribunal do they kana nĩ mũrĩ o irathi cianyu ũcio ndirutaga hau niĩ ndĩ wa igũrũ gũkĩra hau rĩu rĩ ũthiaga atĩrĩrĩ wakiri egũcainithio ta rĩu tũkiugaga gũcainithio oro nĩgetha ũheo marũa ma gũkĩruta wĩra ũcio wa wakiri rĩ gũtirĩ igoti rĩtangĩthi ta rĩu nĩ watho witũ ũkoragwo wĩkĩrĩa wĩelaborate mũno tondũ coci mwana nĩ arĩkagia cukuru kana mwanake kana mũirĩtu nĩ arĩkagia cukuru ũmũthĩ agathiĩ acaini roro harĩa aheo ga certificate kau rĩ okorwo kuma rũcinĩ mũthenya ũcio no athi na athikĩrĩrie Supreme Court rĩu no rĩu harĩa ndĩrenda mũthikĩrĩria amenye nĩ atĩ gũtirĩ kũringana na watho gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie mwakiri o wothe gũthiĩ igoti o rĩothe kana tribunal o yothe no na gũthiĩ rĩngĩ gũgĩ-present petition parliament kana national kĩrĩa senate kana national assembly gũtirĩ kĩndũ kĩmwe no rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ akiri rĩu magĩkoragwo rĩu to senior council peke yake tondũ senior council nĩ tugaga nĩ senior council nĩ either kũheo heagwo tondũ watuĩka merited waheo rank ĩyo ya senior council rĩu kwĩ macira ũtangĩkĩhota gũgĩthi tondũ ona rĩu ningĩ ta rĩu ũguo rauga tuga senior council Mũite ndangĩgĩũka akore magistrate tondũ tugaga ta rĩu magistrate ya small claim kana amagoti maya mathĩ ma subordinate court rĩ watho ũkoragwo ugĩte tu akorwo practice kana kuma rĩrĩa aheirwo marũa ma kũruta wĩra wa wakiri rĩ gũkorwo aikarĩte mĩaka 3 na nĩ igoti nĩ rĩgĩkoragwo gĩgĩte na gĩtĩo mũno rĩu essentially ũrĩa tũrauga nĩ atĩ Mũite ndĩkoragwo ĩkĩonania mbica njega mũno Mũite rĩu ningĩ ũgĩkora mũndũ ta mwana wake kana grandi cyangwa mwĩtage yuaona kana ona mũndũ athomithĩtie mũno thukuru tondũ ingĩigua no magĩkorwo marĩ arimũ anyu
Niguo no makoma ria ni moito. Tari muthuri uria tukionaga kaingi muno to ne ayuka getagwo Dr. Haminwa ri. Dr. Haminwa. Mutigire muthenya ungekira Githumu Igai ati riria Githumu Igai aongaga bondo no practice wao. Na nima tondu hihi we miaka iri akirutitwo na wakirora mena muthuri ungi waturaga ari wakiri wa president, the former president tagwo I think tagwo atia wakiri ndite nginya kuria ICC ndikane amurikana mugikuyu tagwo Gibson Kamau Kuria. Asa Gibson ndamuiguaga tene na ngani athamire Mombatha ngoragwo ari guku Nairobi. Gibson ona he hindi cira wathiĩte ũru akarĩra ũru mũno. Nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ ũcio etagwo atĩa ndaririkana nĩ ngũkwĩra I think he was former president etagwo atĩa etagwo Githu kana aca ti Githu nĩ ngũririkana ti Githu Muigai kana nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ etagwo atia uyu ukoragwo na ndigari kana ona ni ukori etagwo riu ni uria tukugaga ni riri twaririkana tugukiuga ndona riu ni kuringana na miaka iria wi nayo practice ini ri niguo tiwega riu ningi gukiapia kuri hakimu na hakimu ucio ringi ona ringi na agiciarwo ringi no uragirutaga wira ucio wa wakiri na gutuka riu ni gugikoragwo na nyamu tugaga dekoramu ya igoti kana etiquette magiuka ni maheagwo priority tondu nona ni magiikarite muno ni maheagwo gitio makamba macina ma makamba guthikiririo no magiikangitie miaka niguo okay koguo na nikio nyonaga hihi ta mukiambiriria riu ta inyue njigua ta mwamba etagwo atiriri Frederick Ngatia niwe yes that guy ni mundu nake uraki ugiikarite o miaka mingi watho-ini niguo nguragia atiriri koguo nikio hihi mwacainagwo nyonaga ta murutaga wira ru famu-ini ukambiriria ru famu so akoo niwe woete cira ta ucio riu no gugutuma wethi niguo good hau ni ngwendaga kumenya muno tuthie riu he high court ngwicia ntukurikitie court of appeal tuthie high court riu high court nayo ri ino igoti rio the high court twambiririe tondu hau anga turariganirwo mugono magoti maya mothe turaririria horo wa mutima tiga Supreme Court ri magirwo gukorwo me kundu guothe in fact watho uko ugite makorwo me county ciothe riu high court yagirwo guningi nayo gukorwo ma county ciothe kundu guothe ungithita riu no ngithie Nyahururu ni ugukora high court ungithie kundu gwitagwo taringi na guku Turukana no wagirwo gukora high court riu igoti riri nario tugaga rikoragwo ri na unlimited original jurisdiction kwi matters ciigie criminal na civil yani igoti riri turauga atiriri igoti riri tikoragwo rikitwo gikiro kia maundu maria ringithikiriria muhoro-ini wigie criminal na civil matters no rithikiririe undu wothe gutiri kindu rikoragwo rihingiirwo na no rithikagiriria constitutional petition na nikio rona twire muthikiririe nikio onire Gachagua uganda mutaratara wa kurutwo undu na korwo wi mwega ri mawakiri mathire high court na nirithikagiriria nyamu twitaga riri na ningwenda muthikiriria nyite haha muno riciita judicial review judicial review ni ungikorwo tari uge for instance ni wathie gwe county government urenda license ringi ya ku extract mahiga kwanyu ri makwire ringi kama gwikirire maundu maritu wagirirwo kugera ri muringi ukorwo ringi uraruta wira wa ku import maguta ningi wikirirwo maundu maritu ri decision hiyo yatuo ni either kiria kana yatuo ni county government ri ni uthia ugatwara nyamu tumita judicial review high court nigetha irore kana uguo marekire niguo watho ugite aya ningi undu ungi ikoragwo na hinya guthikiriria ni undu wothe wigie kiria kihoto kia umundu kingihinyiririo either ni thirikari kana mundu kiumbe kana private institution kana ona thirikari otiriri ni urithia ugarira ni kihoto giakwa kia umundu ni kiraimirwo
na ndarehe guku nigetha muge nigetha heo compensation igoti riri narĩo nĩ rĩthikagĩrĩria bado appeals kuma kwĩ magistrate court yes rĩgathikĩrĩria appeal kuma gwĩ kĩrĩa Kadhi's court rĩgathikĩrĩria appeal kuma gwĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa tribunal ciothe na rĩgacoka rĩgathikĩrĩria kĩrĩa appeal kwĩ rĩrĩ igoti gaka kanini tũraugire kara establishirwo getagwo small claims haya igoti rĩrĩ narĩo ningĩ twĩre mũthikĩrĩria nĩ rĩkoragwo nĩ rĩrutaga wĩra wa supervisor nĩrĩo rĩ supervise magoti mothe ma thĩ na tribunal na tucoke twĩre mũthikĩrĩria igoti rĩrĩ rĩkoragwo turĩ na jaji ũmwe ikoragwo ta maya mangĩ tauga Supreme Court na Court of Appeal jaji ũmwe nĩ iganĩte nĩguo rĩu tiga rĩrĩ tondu muthine njuĩ muthikĩrĩria no oye kĩũria kĩu tiga kĩrĩa decision kana tiga mũndũ watuĩka certified nĩ jaji ũmwe ũkerwo wĩna kĩrĩa ũritũ wĩgiĩ ũhoro wa constitutional maũndũ ma katiba na ũndũ ũronekana wĩna maũndũ mangĩ maritũ ma kĩwatho rĩu jaji angĩreherwo kĩrĩa cira ta ũcio nĩ andĩkagĩra marũa chief justice akamwĩra a constitute bench ya majaji matatũ ma high court athikĩrĩrie cira ũcio tondũ cira ũcio nĩ mũritũ mũno na nĩkĩo ũronire nginya cira wa Gachagua ona gũtuĩka ũratwarĩtwo high court rĩ ndwathikĩrĩirio nĩ jaji ũmwe wathikĩrĩirio nĩ jaji atatũ nĩ ngũririkana na kĩrehe thĩna mũno atĩ anga jaji arĩa mekwo atĩ anga ma constitute nĩ deputy chief justice anga kĩrorwo ka nĩ kwagĩrĩire kĩwatho maũndũ maingĩ mũno na he kaũndũ ngugĩte nĩ ngũkũria twĩ Court of Appeal nĩ tondũ nĩ njiguaga mũno gakĩario kũrĩa bunge-inĩ na senate na kamĩtĩ cia senate atĩ kamĩtĩ ya senate kana bunge nĩ iganaine na kĩndũ gĩgwĩtwo high court they are ruling ta rĩu he hĩndĩ merĩga kuga nĩ ma issue warrant of arrest warrant of arrest kũringana na ũrĩa njũĩ ĩissuagwo nĩ igoti tandarĩria hau kidogo reke ngũtarĩrie hau nĩgetha rĩrĩ mũthikĩrĩria nyite kamĩtĩ ya mbunge rĩ operate twambe tũgerie gũthitũkania maũndũ haha thirikari ya Kenya kana thirikari ya mabũrũri maingĩ ikoragwo na nyamũ twĩtaga kĩrĩa amu ithatũ cia thirikari amu ici ithatũ cia thirikari nĩyo tugaga ya mbere nĩ ya gũthondeka mawatho nĩyo twĩtaga legislature na oversight thirikari iyo rĩu mbunge rĩu na gũthondeka mawatho yathondeka mawatho maya maka-implementwo nĩ amu ĩngĩ ĩtagwo executive thirikari igathondeka mawatho na policy igeka atĩ maka-implementwo nĩ andũ metagwo executive kana kĩrĩa thirikari rĩu rĩrĩa mara-implement policy ici na rĩrĩa marageria gwĩka atĩ gũ-apply watho ũyũ rĩ kwĩ rĩmwe executive abusing powers tondũ ona nĩyo ĩna thigari na nĩyo ĩna nyamũ ciothe cia gũtawara bũrũri na nyamũ icio tũciĩtaga kĩrĩa apparatus icio tũciĩtaga coercive tondũ nĩguo gũgĩkoragwo nginya na borithi nĩ ma-abusing watho ũcio mũno rĩu ma-abuse watho ũcio rĩu mũndũ ũrĩa ũkaga kũiganania etagwo kĩrĩa judiciary rĩu nĩ inyuĩ magoti rĩu nĩmo magoti rĩu nĩ ithuĩ rĩu magoti rĩu rĩrĩa senate yaruta kĩrĩa ya issue warrant of arrest rĩ tondũ nĩ ikoragwo ĩhetwo hinya kũringana kĩwatho ta ũrĩa ũkoragwo na cibũ no rĩu igoti kĩrĩa senate kana committee ya senate kana committee ya mbunge ndĩkoragwo na watho wa kũ-adjudicate kĩrĩa ĩkaga wĩra wayo no ĩcamoni mũndũ o wothe o ta ũrĩa cibũ ekaga ta rĩu ndũra cibũ angĩgũcamoni ũrege gũthiĩ rĩ egũkũhe camoni ĩngĩ ningĩ warega gũthiĩ rĩu agũtũmĩre borithi arĩa metagwo administration borithi akoragwo nao rĩu hau nĩho mbunge yũkagĩra tondũ nayo nĩ gĩkoragwo na kĩrĩa na nĩ ikoragwo ĩhetwo watho ũcio tondũ ona nĩyo maitho ma mũingĩ na rĩu maitho ma mũingĩ nona nĩ yagĩrĩirwo kũũria ta rĩngĩ gavana
kana ona president ikamuria niki kiratumire woe mbeca cia muingi uhuthire urahuthirire niguo nema riu ikamba kuria uhoro ucio tondu icitigi free ri gukira guthii igoti-ini tondu ngithi igoti-ini ni hakoragwo na ngarama ya wakiri na ngarama ya igoti niguo no senate ungithi umire ni uge mbeca cia ringi cia county government ta ringi ya Malindi government ya kiria ya Mombasa ni marahitirie ri kuru nao masenate ni makoragwo mahetwo hinya ucio kuringana kiwatho gwite senate kumusamoni riu akireka guka riu niho maishugi warranty no warranty ino tite igoti ino ni undu nigetha mahote kuruta wira wao hau nä ngwenda kå menya må no kä å ria kä ngä ndä nakio nä njå nä twatigia ona tondå ndagä ka citå nä ithirire rä niguo nä topic njega må no tondå ndå ona tå tihutä tie kä ndå gä gwä two appeal process å rä a appeal ä thiaga he kä å ria ndeyå rio tå kä aria hau thigari nä cia ngora nä cianyita kå rä a gwitå rå irå nä cianjä kä ra bengå nä iranjä kå ra na njä ra o ä rä a o yothe cingä korwo cikä ngå ra nayo niguo nä cia ndwara station niguo harä a rå irå niguo må thigari amenyaga atä kå ndwara igoti rä rä kå tondå hena magistrate tå tikä hutä tie rä a magistrate na kä na kä no tå tue ona tå tue nä kå iya ngå iä te kana nä kå raga na ngå iraganä te kana ona å ngä nä hit and run barabara na hetå kana thiä niguo utwaragwo umenyagwo muthigari amenyaga atia ni igoti riri kwe gutwara mundu wa mada mundu wa kuragana ri no atwarwo magistrate court kana atwaragwo direct high court kana tutaririe hau kidogo na ndagika iria ndigaru ta 5 uguo ndikende mutharike njire muthikiriria atiriri yes eka investigation inona kiria ma compile file yake tondu tugane compile file yake kuringana na investigation iria eka na tondu agiru kwamba gwika investigation ya tana bakunyita ri arikia gwika uguo areka investigation ri yes wanza omwathirire atware file yo kwi office ya ODPP iria ĩ hakuhi nake office ya ODPP nayo ni office ya area iko hetwo watho wa go prosecute cira wothe wa criminal riu office ya twarirwo fairo yo niguo maugaga makugatirire tuona kiria evidence iria kiria ma uria mwikite investigation na nä tuona må ndå å yå no athitangwo na kä ndå fulani rä u ofisi ä no nayo ya ODPP wathoko ugä tie atä rä rä må ndå å rä a wothe å koragwo akä ruta wä ra igoti-inä wa gå akä represent thirikari nä wakiri rä u wakiri nä å hotaga kå menya tondå nä ekåhota kå menya gä ro kä a macira ta rä u kä å ria gä kä woria kä a må ico nä gä a bata må no na nä ho ngå rä kä rä ria naho wakiri nä ahotaga kå menya cira å yå gå twarwo igoti rä rä kå kana å gå twarwo igoti rä rä kå kana ndå ngä twarwo igoti fulani tondå nä atå rä inä two na akerwo å rä a gå thiaga rä u ta rä u tå coke he cira å cio wauga wa manda igoti rä a kä rä a igoti rä a magistrate rĩtithikagĩrĩria ria manda rĩtithikagĩrĩria manda yagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio nĩ high court peke yake it's a capital offense koguo ti atĩ nĩ kaũndũ kanini capital offense rĩu cira ũcio ndũngĩthikĩrĩrio nĩ igoti rĩa magistrate rĩu guoguo fairo ĩratwarwo kwĩ ODPP rĩ icokaga igatwarwo riu kwĩ kĩrĩa rĩu andĩkaga charge sheet ĩyo ĩkandũrĩtwo high court rĩu ĩgatwarwo kwĩ prosecutor igatwarwo ne prosecutor rĩu prosecutor nĩwe ũtwĩrire nĩ wakiri nĩ wakiri kũringana na mawatho maitũ ma Kenya ndũngĩkora prosecutor atarĩ wakiri rĩu nĩgetha agagũcirithia rĩu we nĩwe ũgakũthomera ũgakiuga mũndũ tũramũthitanga no nĩguo ndenda twĩkĩrĩre gakomo hau wakiri it's a very interesting topic nĩ nyamũ ĩna ciũria nyingĩ mũno nĩguo tondũ ona kũrĩ andũ maroria ũhoro wa cira ũriũkagio atĩa nĩguo ndiũkana ũroigua macira ta macio he cira wathire rũcio atũraga kũrĩa horerete ndarĩerwo Samoni eragwo gwĩtĩka cira nĩguo wĩtĩkaga maita maigana yani cira ũkahana ta wakuire no ũrĩ oho no ũrakũhahũra ngoro ũgĩkoma rĩu cira ũyũ ũgathira atĩa so nĩ kaũndũ ngenda twerere tũtirĩ tũrahutia ũhoro wa appeal process
ona tutire turarikia magoti mothe twakinyia high court ona tutirikitie high court wega so tukambiriria high court niguo tuikuruke nigetha nginya turikie hau niguo then tuthie kindu gigwitwo appeal process niguo na tucoke riu tuoe ciuria niguo good riu ri ithaa ritu tirega niguo mundu angienda gukuona ni njui ukoragwo kuria Ruiru angikuona ati angigukinyira ati namba yaku ni iri kwa akiri karibu riu muthikiriria wakwa muthikiriria witu so ndimwire atiriri niguo ni njithagwo akiri Ngugi wa Gathu na ngoragwo kuria Ruiru ungikinya Ruiru tauni no unginyire na namba eno Kibugu 722 634 635 7 kenda 07 tumicokere na githungu 0722 64 65 79 riu ndigwiciria he mundu ngiuga ndoi haria ngigukora niguo na nitucokagia ngatho niguo ni tondu wa guka gatuhigia na mundu agakorwo ni amenya uroka undu niguo riu wakiri nie kiria gukwira no ugeithia muthuri ugwitwo Ruto uria wakuria ni wakirico ni wakirico coke ungeithirie uyu ungi uraumire na guku kiria juzi gathege etagwo gathege gathege ageithike muno niguo na muthuri uria ugwitwo Njau wa kuria Maju Njau wa Siato ageithike muno na ngurie ni turi monania muthuri witagwo Peter Gachau wa ku niguo ng'ombe ikwenda cigaikara kiugo kimwe riu andu acio mekwenda mamenyane na Peter Gachau ni akugeithagia muno ni atuthikagiriria akoragwo nake kuu Siato ni muthuri marata witu muno niguo thank you very much and twacokia ngatho ugie na weekend njega niguo na tugicemanie muthenya wa Friday next week thank you kiroko nigetha tumenye o maingi thank you muno nawe ugie na weekend njega na wiki njega thank you Ngai ni agatuonania muthenya ucio na thank you muno asante wakili thank you very much karibu asante good ucio tuma nake etagwo wakiri Ngugi wa Gathu na tumwitaga wakiri wa Racuria niwe ukoragwo agitumenyithia maundu ma Racuria maundu ma kiwatho tabarira-ini ino ite ya Racuria na tumeenda vizuri itutiathie wega indo athomoro kaundu ciume janjaruka good riu ri turugie ithaa tondu thaa kenda ina ndagika thaa kenda ihandite wega actually ni saa 9 kamili na thaa kenda ikwihanda wega hatiri ati undu ungi tugukorwo tukiingira thiini wa ithaa ria kwarahura na rii nirio ria mwisho ndina mbia kuria gwa cheza wikiria ndirenda wike ndenda wingire kuria gwa star 779 hash star 779 hash jitekeria tu tafadhali uthie kuria gwa star 779 hash wana waingira kuu gwa cheza uthie ushagure cheza box wana washagura cheza box make sure no washagura kindu gigwitwoke washagura box yaku ni box inya ushagure box yaku iria gugukenia wana warikia gushagura box yaku iria iragukenia ucoke wikire pin yaku na wikire haria ha kindu gigwitwo cheza box wana waingira kuu riu macio mangi undigire na ukundigira macio niki ni tondu ni no ni ndikuhurira gwitire mbia kuria wa cheza na ni bonus njega muno ndina bonus ithaka vio kiria ni ngwenda nithi hau star 779 hashwe ni mtu ya nguvu thakenda ni wewe ihandite wega njitagwo General Shohi wa the Fedi Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM
kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Marubani bado tunashabikia cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856. Shabikina na deku plus tena. Marubani bado tunashabikia World Cup kishabiki. Game ni 90 but winnings ni every second. Ingia shabiki.com, cheza your favorite Kandege game na uondoke na a share of 1 million shillings weekly cash prize. Siri hapa ni kufly ndege yako to the highest multiplier na ukashout big wins plus a share of 1 million weekly prize. Kwa skies za shabiki, the winnings doesn't pause. Shabikia World Cup kishabiki. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wabateire maini Uikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. Zerunirwa Lucy Nyawera Wanjohi Toramwita Lucy N Wanjohi wakuria kudugu gwitwa Magana Ward na nene mheshimiwa mtarajiwa na all the best kuliwe twambiriria na ruo wega na ni ruo rwatwambiriria ithaa riri thaa kenda ina ndagika 11. Good morning no gukuririkania ndia kuririkania ati ndina mbia ithaa riri ndenda kuneana
ona ithaa riu ringi team thereruke kirio na mbia na nie ndenda ndicineane we nawe winuke wina kindu kiega ndenda ngunengere mbeca ici kuria gwa star 779 hash kuria ni gwa cheza star 779 hash. Yes, ni ugathie hau ugacagura cheza box, wacagura cheza box ugakorwo ni wacagura kaboxi gaku, kaboxi karia we ugucagura ukorwo utigirire ni wekira pini yaku. Wona wekira pini yaku ri maundu makorwo me sawa sawa. Star 779 hash kou kwina mbia ndina ngiri ndenda gukorwo nginengera mundu oro haha oro thaici nigetha maundu makorwo me sawa. Kiria nie ndirenda wike ni wingire kuria gwa star 779 hash, star 779 hash. Ungitikira tu kuingira kou ni no ngene njigua ati niwe ndiranengereria mbia nie ni ngukena na ni nguigua wega muno. Rubaro ni rwa muthuri murata wakwa muno witagwo Dan Maina wa Kiubani. Yes. Tene na gitu kia mwaki utuku na muthenya
wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Mathĩna maingĩ mamwe madwari wagima wĩra na kwĩaga bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo baba witũ wa igũrũ tũiguĩre tho tũhonokie no ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtorania mothe mathĩ nĩguo ngoma tweherere Maria Nehemio kemorogamia Eviterio kemwambararia twakuhoya tuonekanire ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ Baba nĩgũtũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo
na gukumenya na njira njega ngai turokumagio na ndacokia ngatho kuri Jacob kana Jacob Studios ni wira mwega urutani mwega no tarani mwega ngai aturi akurathimite na gukirie gikiro kiria giothe wiriragiria asante sana So tumwetaga Professor Dr. Mwangi wa Agivisho ndio ehithite ku by the way mundu ungiona Professor ni amwira ni aracario ni ehithite muno tago Professor Dr. Paul Mwangi wa Agivisho gaithike muno rwimbo rwitagwo muturire ni murito guku tikogi ni kwa Inoro na mucio watu ginotana. Thank you very much, asante sana we urathie na mbere na gututhikiriria thaici ni thaa kenda ina ndagika 24 na ndenda kwamba kuigua thimu yaku njigwe kana ni ukiarahukire wega ka kurathia ate. Hello Jomo. Jomo ndari kuo ni cohi wi kuo ni cohi ana kendadi ndie na kauru wi ni kufikiririe hakuma riria ukire na nduri wamenya ni cohi igege ndateire hamu ni ndu miaka no erathi riu hau naho we wi mwitikirie Regi muno riu rakejera hore muturio gwitwo njoro wa turio na nyina migui niguo na mundu witwo Akamano amugine ndete muno gwitwo coro mai mari na mundu witwo Haruni Njangi na muthuri ungi nyendete muno gwitwo Pastor gwitwo Kihuria wa Ngunjiri Owe mokire maigue mitambo na maigue cohia rikuo muno ni maceria muiga mukurino. Asante. Thank you Macharia muiga mukurino. Thank you very much. Ndakena ni gukuigua muthuri ni masini ya metagwate athuri aria mokire hau gavere na mundu ucio onete maingi angigakinya hau so ni wega tukamaheaga senior citizens kwerwo atia vipi? Good morning. Dina kauru Ben Gethu. Goko turi moro na ithu ni turakonyita round and clear. Riu muthuri ogwetwo Timo Thindiro kana itho wa ngugi akoragwo kuria turi town no tuthiagira mutu agie na muthenya mwega ni araukaga tene. Akamano akirere John Githenye kuria Hiro TC Boroa Gitawa Mugai wa Rumagogo Njorogewa wa Kihuyo. Ito ashai wa marigisi Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana kuria Kirangi na thikiririo the Ainoro mere magie na muthenya mega mere na mageithio ni Ben Gethu kuma Turimoro. Asante, thank you very much. Atago Ben Gethu. Oh yes, riu weri we ni we jetereire yaku na uraigira ukanjira ka nginya riu ingirite kuria gwa cheza to tukirikanire nawe cheza no no nginya ndikunengera kanyamu kuria gwa star 779 hash star 779 hash negukena ingikuigua. Hello, good morning. Good morning. Ajirario kasohitu karibu sana wa Kamano uri okuo nina ndina thayo ni ngai mwega anigena ni gukuigua ona nie muno wa Kamano na karibu sana. Ni ne nyendete ciana tondu riu mwe ciana ciakwa cohi ni mahau ateti hatiri ati undu ungi ndiga ngai akamũrathimaga na akamwaramiria mĩhaka na twana twanyu na bamĩrĩ cianyu. Amen, amen. Ũkinya harĩa mwĩriragĩria. Amen. Ninga ũndũ ũcio gakenia ngoro yakwa. Macaria mũkũrio ndiamũigua hau na Beni Gethu. Inde Kenya Benjara patron Dr. James Mũrithi wa Kagara HSC. Nĩguo. Nĩguo. Na mũtumia wake nĩtũmwendete. Tondu ndoĩ ona kiuga tũtũmagĩra o mũthenya thikũ ithano na ndarĩ atĩra. Nĩguo nĩma. Airĩtu akwa magĩũka makore nĩ ũcio nĩ eharĩirie kũmatũmĩra kiugo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Akaruga na Wanjiru. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famco na Michael Njogu na Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩguyo rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bideni na Njũgũ na Aleso na wetagwo Mwarimũ Njagoni. Mũthii tene wa kũrĩa Kĩrere na nyina wa Cikũrũ rĩ.
marigiti twacaiwa marigiti na mundu gwitwo Maina wa Maguru haria mwiki muhestubine ucio atwana muhestubine wa Njohi wa Kigogo-ini panoro-ini ndakae gukiriganira ni Joa Gaceru arumagogoi. Asante. Na wamero wa Murungano ni akirire muno mena ya papa na Mwaginda wa othe kinya Recho Jenga ekuria Iraki Baghdadi nyathikagiririe Inoro muno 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 mutumia ucio ndakomaga muiritu ucio. Asante. Na nĩ ekaga wega ĩyo hinda kwendithĩria maũndũ mega ũkĩinũka nĩguo Ngai twakũmenyerere. Asante sana. Na nĩ ũtũkenagia mũno mũno mũno. Thank you Akamaro. Thank you. Good. Rĩu rĩ thaa kenda ina ndagĩka 28 ĩtĩkĩra tũkũingĩra kũrĩa gwa *779# kũu kwĩna mbia na ndĩna cio ndangũnengere thiĩ ũcagũre cheza box ũcagũre box yako hau. Hallelujah, hallelujah. Nitaguoko Baba.
Yes, rwĩmbo wa kada ĩtagwo DG rwĩtagwo nyita naguo kovava kinyanĩrie itanya rĩakwa. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia Mheshimiwa Lucy N Wanjohi na aranjĩra tũgeithie HSCUGW Patron Mũrĩithi wa Kang'ara wa Kamanu Ndirangu wa Famco Michael Jogu na Mwarimũ Njagoni. Acio ndio anjĩra ndĩmageithie biũ na wasalimike sana. Thank you very much. Mundu gwitwo Michael Jogu akivurigwo nake aranjira ndimugeithĩrie mundu gwitwo Githina na wa Kang'ara OGW. Okay, ndiru wa Jogu ni ndakuona njira ndimwarahurire Tito wa Shai Gukadi Jito wa Famco na Mwangi Jogo. Andu acio the ni marahuke. Oh yes, kũrĩa gwa 22989 SMS umuthi nĩ iragire wĩra koguo ndugagitinde ati ugikimaka hanini ndukaigue wina thina agiko yaku ndirathoma mwena ucio ni SMS cia mwena ucio ciekire ira kitu hazitaki kazi leo sijui ni nini. Hello Choi, kurathi atia wi mwega? sio Kinyaji wa Jona. Kinyaji wa Jona, karibu sana. Sio Kinyaji ndetigagira mundu etigite Ngai. Na niguo wega kwagĩrĩire mani. Nĩgĩtunga kĩgĩa Samata. Kũrĩa Samata no kwega? Nĩ kwega no rĩu karauga karĩ. Tiga siasa ndirenda rĩrĩ. Ndirenda siasa. Tũthiĩ harĩ kwarahũrana mũnene. Nĩ kwarahũrana? Tarahũrana. Ngĩkwĩra bye rĩ. Ndakwĩra ũkome na thayũ. Ugĩkĩire mũnene wakwa ndagĩkoma kũrĩ ni. Kome na thayũ, ũragĩkoma thikũ Joy. No kũperi to back to back. Sawa. Thank you, ũkĩgera mũthenya mwega. Good. Ucio rĩ. Tikĩka nĩ gũgĩkĩrekĩrire kana namna gani? Agedia ũthuri andũ a Samata nĩ andũ ega. Hello Inoro. Kwero atia? Radio bro. Mimi niko fiti dama. Kwero atia? Nĩkĩĩ bari? Nĩ mũthuri ũcio wangenia mũno. Ndarĩria njoya. Ucio nĩ wega tu. Akijabaja for a long time. We nĩ ũrĩte ndiramenya ũhithĩte mwena gani. Ndioko kuma ndathi no marahia. Nĩ mahie indo cikwa ndũ ikahĩa tene. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda na Tito wa Cai mũruna wakwa. Tito wa Cai mũruna wakwa agĩtawa Mũngai. Afraje mari. Wa Kamanu wa Twana. Wa Bidani. Ndio wa Ikia. Yes. Wa Urogoge. Ajeni wa Githiga. Ita Serena na Githenya. Yani Githu. Alafu heane policy yako kwa Njoroge. Mothe tathi kuhurukia our neighbor. Rugongo kuhina kanitha wa PCA. Poleni sana. Mahe pole sana. Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmarora. Ndĩguo. Alafu nawe ũgĩtũgũthiĩ rĩ. Ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ndagĩkena nĩ thimũ ĩyo kũingĩra. Thank you Dama, asante sana. Thank you. Karibu sana. Good. Ndikĩkana ũyũ aragerera kawaru arenda mita. Hello. Kũrathi atia? Nĩ Tito. Kũrĩa marigiti wa Cai. Abeta mbũri gweta mandathi maita matatũ twĩtĩkie nĩwe. Nĩ mandathi na Cai na Samaki na Karara. Kaina. Rĩu nĩwe. Nĩguo baba witũ. Kũrathi atia Kaina mbera thire kũ? Baba nĩrathire gwĩka atĩ nĩ ndĩraneana mĩingĩ. Aya. Nĩ hega hau. Majita mwĩkũĩrwo na ndũngĩhĩtia. Turamea nginya wikara ũgĩthia mwena ona ũyũ. No ndikĩrĩ na ũru nĩguo. Wĩna thayũ mũno gũkũ marigiti baba witũ. Good. Nĩguo. Rĩu nĩndaigua ndama wa Karatu hau na Ndiro wa Njogu ya papa arĩ mũrũngarũ na Jane wa Gĩthĩga nginya wa Kamano nĩngũmũiguĩte na Mwangi Ndawa. Nĩguo. Wa Furaja wa Kĩkope na Gĩthenya wa Iroti na Njoroge wa Kĩgũ na Njĩgĩ. Yes. Othe nginya Matũngũ arĩ Nyonjoro na Ndeiri wa Injinia matithie thayũ na Ngarĩ Njeri nayo kĩgĩe na wikendi njega baba witũ. Nĩguo.
Ngone gwa tukwendete. Asante geithia kanyeki gatha bibũ. Ngoithia kanyeki geithie Kĩhĩnga wa itũngũrũ. Kĩhĩnga wa itũngũrũ Kenyatta wa macungwa. Na mũndũ gwĩtwo Jerry Esther wa Rĩtĩci. Na Kĩbuci wa Alathimo bado. Kabisa. Nĩguo. Thank you very much. Thank you sir. Santi, ucio tumwitaga Tito wa Cai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti kwenyewe. No ucio na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu reke tũigue ũyũ ũngĩ. Hello. Hello Shahi. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Ina ũngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega biũ ndiĩ na kaũru. Igana cari kuma magwake na ngofu. Karibu sana wa Gaceri. Akĩigua Tito wa Cai wa Marigiti hau we. Mutumia wa Chengi ndaka dama wa Karatu. Nĩguo. Nĩguo to akamano hau we. Kana ni njia kanyaro wa Tibo agĩkwĩra John Githenya. Githenya na mũgo wa Bidani. Yes. Jorogo wa kwĩra Jorogo mũgatũndũ. Wagida wa ndenda ina zeurire. Waithakacia amani na nja cia papa na mkimo wa mũrũngarũ. Acha na jendo wake no amatũngũrũ gĩtawasari bo. Kũraji wa maribare. Kada wa thoko. Wajeni wa githĩga. Yes. Mzee Mwangi Jogo. Eni gĩthũ anjaire mege twaca hire. Othe mateiga mtandao-inĩ. Ndakĩra mũno Shohi. Asante sana. Thank you. Good. Rĩu tũthiĩte wega mũno. Thaa ici nĩ thaa 9:40 na kĩrĩa ndĩrenda nĩ wĩingĩre kũrĩa gwa cheza. No nginya ingĩkũnengera kanyamu. Ndirenda gũgũtiga ũguo na ndingĩenda ti wega. Harĩa ha star 779 hash. Ndakwĩra ũguo tondũ nĩ njũĩ hihi ĩndĩ wokĩra ĩndĩ weigua thaa ici na nĩ njũĩ wĩna nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkĩambĩrĩria mũthenya waku wĩna kanyamu kega. Star 779 hash. Star 779 hash. Thiĩ kũu gwa cheza wanaoingira gwa cheza maũndũ makorwo very nice. Sawa sawa. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Star 779 hash. My
wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo. Mitheko ya Sara ukũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa Ngai ũkandĩha. Ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gwamera nĩũgũtuonio nĩyo ĩno ũranyona baba thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa baba ũkandĩha. Muthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Mathekire mũno ndamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra no maithori ndehingagĩra nyũmba ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itarĩ toro ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩũkũnjigua. Nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkandĩha. Nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa Ngai ũkandĩha. Thogora wa gweterera nĩũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũthe
Yo ora nyona Dirinde Koro igithithina Neguraro Maithori maite Ukangiria Muthenya ni urake Yo ora nyona Dirinde Koro igithithina Neguraro Maithori maitika Ukangiria Muthenya ni urake Ngai ukandiha. Oh yes, rwimbo ni rwa mundu gwitwo Gianni Ndung'u rwitagwo mitheko ya Sara. Sara ni gutuikaga kuria Biblia-ini ungigithoma wega nikuigua ati he hindi acereirwo ni araika, Ibrahimu agicererwo ni araika no mokite mahana andu riu magiikara haria nja maria athurire. Ibrahimu ndakiri haria na andu ake haria giikaro-ini magiteretangagwo kidogo nake Sara ari riko. Sara ri aigua makira Ibrahimu ati ni akagia na kana ni ambiriirie gutheka. Ndu ucio no atumire akorwo ena ihinda ria gutheka, so na agikihana ta arakinyururia ndeto icio, no ningi ri Ngai ni acokire akimuhe mwana. No athekaga ni tondu wa kuririkana Ngai ndina miaka igana, nie miaka iria ndinayo ma hi ni miaka mingi, bacoka bukanjira ni ngagia mwana ati riu ri ni ihinda riakwa ni riakinya, tondu ndarora mwena uria ungi ndirona mundu gwitwo nyina wa Ngeci ni arikia gukinya, na nyina wa Ngeci gukinya atikoragwo ati hena undu ungi kumaanisha team Thereruka iko hapa. Good morning. Good morning. Good to see you. Good to see you too. Uhoro wa you Shohi? Wakwa ni mwega. Ndina kauru no gucokia ngatho kwi Ngai. Amen, amen. Ndathaka rwimbo ruu unjire kandora ai. Okay. Rwitagwo mitheko ya Sara, rwinitwo ni Gianni Ndung'u. Ndera muthikiriria atiriri. Biblia he handu ngigithoma haria uguthoma niho itangihota gutariria. No ngithoma uguo ri ni kuigua handu Sara iguire miario ya Ibrahimu na araika. Kirwa ati ni akagia kana. Na miaka yake. Arora miaka yake. Ngaurire mitheko. Ngaurire mitheko mirito muno. Kwaje iria sarcastic tondu riu na no gukirigwa atiriri. Ai we wa ndora ri. Gwiciria ona agitheka itwiciria uria eciragia. Ona agitheka ni oragia Ngai ciuria. We Jehova no ngikindora weri. Thiu we undore tu na handu mwana arokira we. So mitheko yo ri ni okire thutha-ini gutuika haya ikumaka haya igithe wari serious. So na njira mo ni kuga atiriri Ngai ndaroraga limitation. Asha Ngai ndaroraga limitation. Ngai ndaroraga mihaka. Is not ndateaga mihaka. Iria ithuĩ tũtĩaga. Iria ithuĩ tũroraga ri. Ĩtũterebaga. Iria tũterebaga nĩ ya thĩ. No mĩhaka ya Ngai ri ndĩrĩho, nowe wiki wĩkĩraga yake na nowe ũmĩũĩ. Nĩguo. Na ithuĩ tũtingĩmĩmenya. Koguo ũhoro wa gũtinda hau atĩ ũkĩmaka Ngai nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ndingĩrwara, ũcio nĩ ndagĩtarĩ woigire. Nĩma. Agikorwo ni witikitie ni ukuhona ugukihona. Ni ukuhona. Agikorwo ni witikitie maundu ni makagira megukiagira. Niguo. Agikorwo ni ugite ni ukagia ni ukagia. Agikorwo ni ugite ni ukagia ni ukagia. So ona umite ku. Ona umite ha. Fata ni ugaikaraga wi mubango-ini wake. Ngai. Nake Ngai ri agagikaga o maundu make mega. Niguo. Na magaikoragwo me maundu mega. Ni macohi ciugo njega. Riu ri niĩ ndauma haha rĩ kuonana gwitũ nawe no Jumaine, Tuesday morning, God willing, yes. Na ũkĩgĩa na ihinda rĩega nĩkĩrĩa ingĩhoera mũthikĩrĩria rĩ no gũtuĩka mũrata wa Ngai. Yes. Gaikara hakuhĩ na Jehova. Yes. Nĩthona kũngiũma rĩ we nĩ ũrĩmonyaga nĩ ũrĩ na mũrata. Nĩguo. Ũrĩikaraga ũguo kauga atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ ngoragwo njũĩ nĩ anyendete. Yes. Na Ngeci niĩ ndathiĩ nĩ ndakena mũno Cohi ũgĩe na show njega watũtirihĩra na ciugo njega. Yes.
ngai witå ndarä limitations akinya kå rathima we å ngä enda kå mwä kä rä ra rä we no mwä kä rä re no we ndarä no ithuä kaingä ona nä ithuä tå mwä kagä rä ra ngai ndakå hoya ngai nä guo nanyita ä tå kä raga ngai å rä a gwä ka na å rä a tegwä ka we are very good in that ithuä ka nä å rä waigua kaima wahe ngari ä yo ngai ndigakå gia rä ngä ngai Jehova uria ndigwikagira ni ndiroka nayo ngari yo kanitha mwana kiroko tene nona no ithu turekirira mihaka irikuaga acirika ngai agacoka akona atiri koguo urenda ngune ngari nigetha wambiririe gukua acirika urenda acirika magutambure kamathabu akona atiri ngari ino ri nikiona itamikirite ithabu so when we come out na kono tumenyere gwitikagira will ageka kugana wendi wake ema hoda twafundithitio tene na may your will be done may the will be done wendi waku hije oria we wendete amen anyway reure ona no wendi wake wekika wendi wake wekika kwarahuka yes ona ra matanarahuka no wendi wake tariu ta tha ici ri agibangite nu uranengera mbia tariu ici twinacio ngiri 10 hari andu eri o mundu ngiri 10 ri icio ti 20 nio ino na wendi wake ni ugwikika teira ni urakorirwo uri wa gukinyira murato mundu gwitwo Kennedy Githinji aroya ciake 10 endo akiona riu ri na mutimia ugi gwitwo Joyce nake aroya ciake 10 riu mumaheindo mugia na muthenya mwega niguo thank you Shohi good wakarura good morning yes ndukagiuraga atiriri Fred twakoragwo na horo wa kuigua kuma kwĩ Ngai Jehova ni aria ni ndacererwo we no wacererwo aiga atia tondurure I was looking forward ndumiriri ni nginyu gwa matura-ini ni ukumeigua ata are makinyire macereirwo marehirwo ndu umwe riu no ngiatuhutiria riu auga atiriri ati umuthi ti Jehova ri ndari ki ndari mihaka akrobe ukwenda gutheka ta Sara unyururie yani mibango ya Ngai ukuheka no kuru-ini ri wetheka no kai hindi imwe ri no gaikara ugi atiri kai wari serious Ngai by the way kai wari serious Ngai ndari mihaka ithe ni ithu twikagirira itu kaima wahe Ngai ni Ngai wahe euge muthuri Deoni anjira atiri muthenya ugi is a young man uguo na itheru Ngai ndũgamĩriaga kana ndigakugia no anyita ndũgamĩriaga kana ndigakugia Ngai ndegũgũtinda agĩgwĩka atĩ nĩwe wakĩhĩkĩka wethiĩ no ũrĩa gegũkuonia nowe ũgacoka he Ngai na mĩheo so that's life rĩu nĩ ithuĩ twĩkagĩrĩra mĩhaka na korwo no tũikare na wendi wa Ngai wĩkĩke kũringana na ũrĩa abangĩte wanyita no tũikare maica mega otherwise tukoragwo tukikirira migiko mingi muno tukagerera mathina maingi na tugekora kundu gutari kwega ona hanini good ukigena weekend njega ya kwenda na gwike wega asante muthikiriria utinde wega tuonane thutha wa mugithi wa DJ Mark George na mundu gwitwo wa Karindi mutinde wega God bless you have a good day Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash
kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Marubani, bado tunashabikia World Cup kishabiki. Game night but winning ni every second. Ingia shabiki.com, cheza your favorite kandege game na uondoke na Riuto ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na uma pilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza ni njitikirie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mashabiki, rada sahi ni shabikia World Cup kishabiki. Kila wiki uko na opportunity ya kuwa among the shabiki starting 11 to kusot na $500,000 shillings plus daily prizes worth 50,000. Weka multibet yako featuring at least one World Cup game na stake ya 99 bob tu. Siri ya kuwa part of the shabiki starting 11 ni kupanga the longest winning bet slip. Kesa na slip yako leo. Shabikia World Cup kishabiki. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BK 0001080. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Thank you so much. Asante sana Inoro FM. Roshini Rwegatha ikomireu tuketie dakika 5 tu mthenya wa Friday umuthi ni thereruka intercessory Friday na ni gutiri haturagitiri hakiumia gia thereruka umuthi ona ciahanda wega thinacara cia rucini koguo nitukwira muthikiriria witu uri ukoretwo na ithu kiumia giki giothe Ngai amurathime na mwike wega amen atutikurigano ni gugicokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutuhe ihinda kiumia giki tukahota gukorwo tukigwa kiugo giake na makiria tukahota gukorwo tugithoma kiugo giake na nginya guthikiriria nyimbo cia kurathima ngoro citu ona gukorwo tukinyitana na muthikiriria thiini wa tabarira ya thereruka tugani masa 10 o kiumia Kristo ya Ngai muno makire ningi ndu wa gutuhe hinya guturokeria mihumu yake rucini guturehe na ngari ciru ithondeketwo na moko ma andu agatugiriria mitino nwamenya agatuhe akahe ngoro citu kiugo agacoka agagitumirĩria nigetha tugoka kumĩrĩria andu aria angi twagitia Ngai nake muno makiria ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ na tugakiuga ati aturi agocagwo tene na tene twatigaria o Friday 3 tukorwo tukirikia mweri uyu na mweri gukinya wa kanana ri mwaka ni wathira turi kuingira mweri wa kanana na mweri wa kanana ni ukoragwo ri mweri no kwa mukuhi uhana January uhana December
Rume twigira mweri wa kana na Wanjiru. Mweri wa kana no koragwo very short. Riu gukorwo ningĩ nĩ gukorwo ndaruta wĩra mĩeri 3. Nogito wake tigo kihuruka. Na tondu reke ngwĩre mũngiristi ndĩngĩugire haha ndĩmũtigaga itamwĩrĩte. Kumia mũthenya wa Sunday ngakorwo ndĩ kũrĩa mwena wa Karau. Mũthenya wa Monday ngakorwo ndĩ kũrĩa mwena wa Karau. Mũthenya wa Tuesday ngakorwo ndĩ kũrĩa mwena wa Karau. Koguo nitakuo kiumia gĩkĩ kiroka rĩ nĩ ngũikaraga kũrĩa matũra ma Karau. Nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ mahana. Ngwĩraga Nyandarua nĩ mũciĩ makĩrĩma marĩa mangĩ mothe tũgũgĩthi kĩwĩra. Nĩgetha mũthikĩria ndagakiuge atĩrĩrĩ ndiamwĩrire. Kiumia gĩkĩ gĩothe kĩngĩ tũkorwo twĩ kũrĩa mwena wa Karau. Ningĩ mweri wa kana wakinya Wanjiru ningĩ tũgĩkĩandĩka tũmarũa hurũkia ningĩ. Mĩeri 3 nĩ gũkorwo yathira. Mĩeri 3 nĩ gũkorwo yathira. Nĩ ĩragĩthira wetandatũ wa mũgwanja wa kanana harĩa harakinyĩra mũico ũguo. Kuria na marũa. Approve ya. No tũgagĩtĩa Ngai mũno makĩria. Ona gũkoragwo ti hĩndĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria. Kũrĩ maũndũ mũndũ ũtikaga for granted. Wanjiru ũkorwo wĩna ũgima mwega wa meciria nĩ kĩrathimo kĩnene mũno makĩria. Atĩ no wĩrwo atĩ you are a human of sound mind. Maũndũ macio nĩ makũgathĩra Ngai mũno makĩria. Tũkamũtĩa mũno makĩria ningĩ nĩ ndwa gũtũhe athikĩrĩria ega matwendete. Tondu ngĩkĩroka kũndũ ningĩ ũrumagio nginya nĩ athikĩrĩria ti kwega. So tũgatĩa Ngai mũno nĩ tondũ inyuĩ gũtwenda gũtũsupport gũtwandĩkagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ mĩtambo-inĩ mũgatuĩka arata aitũ amwe. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Nĩma. Yes. Amen. Na tukĩambĩrĩria ithaa rĩrĩ ritũ rĩa Thererũka Intercessory Friday arĩkĩreka ritũ rĩa mbere tũgagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgakwĩra karibu sana ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa mbere na ithaa ritũ rĩa kerĩ kũrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtiriha kama kawaida wona cihanda wega thinacara cia rũcinĩ. Niĩ ngagĩkũgeithia mũno makĩria thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũkĩririkanaga ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026. Niĩ ndigĩtagwo Wanjiru wa Fausto. Gagĩtwo wanyu na ngakũnyita ũgeni mũno makĩria ngĩkũririkania atĩ kũrĩa mwena wa Facebook na kũrĩa mwena wa YouTube na kwa TikTok guothe no twarĩrie na no tũkwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku wega ta wega. Ni SMS number itu ni ya 22989 na tukuheaga nginya WhatsApp number tondu ni tumenyaga ati njira ni nyingi muno ũngĩenda gũkorwo ukĩhũthĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtũkinyĩra koguo kũrĩa kwa 22989 tũtũmĩre ndũmĩrĩri na kũrĩa kwa 0722200720 tũgakorwo tũkĩhingũrĩra raini ya WhatsApp. Yes, koguo watwandĩkĩra tũgakorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku wega ta wega. Asante sana. Nĩ wega tũkĩra mũthikĩrĩria witũ ikereka nĩ rĩa mbere rĩrĩ rĩa gũkorwo twĩna mũhotani wa mbere wa 10,000 Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ni wa ciringi 10,000 kana ciringi 20,000 kũrĩa tũkwenda gũkũmenyithia atĩ tũkĩhinga mũthenya wa Thererũka twĩna mũhotani kana twĩna ahotani erĩ ciringi 10,000. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Koguo ũkĩamũkĩra ũhotani waku tugakorwo tũgĩcokia ngatho. Ũkĩamũkĩra ũhotani waku wa ciringi 10,000 tugakorwo tũrĩ andũ akenu mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ weekend ĩrĩa takoragwo na tũtendaga maũndũ maingĩ weekend yaku nĩ sorted na ũkĩrĩ na mbeca na no ũhote gũkorwo ũgĩka 1 2 3. Yes, ũrakorwo ũkĩamũkĩra mbeca icio tondũ wawe wakorwo ũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na waigua gũkũ kwĩna mbeca iraheanwo na reke ngwĩre itiheanagwo na kĩmenyano tũheaga mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo witũ. Ona ningĩ tũheaga mũndũ wothe ũretĩkĩra kũbuata mawatho na mĩtaratara ũkũhinya harĩa *779# ucoke uthi harĩa ha Cheza Box cagũra gathandũkũ kamwe harĩa tutuna ni ati twĩrĩ twĩna mbeca wacagũra gathandũkũ kamwe mwana witũ ugakorwo wewe umwe wa andũ arĩa tũngĩkũhũrĩra thimũ any given time. Na reke twĩre mũthikĩrĩria wa Inoro tondu ira he andũ marahũragĩra thimũ makanjũria atĩrĩrĩ he mũndũ watũhũrĩra thimũ aratwĩra twĩke aca tutikũheaga maũndũ ma gwĩka tũkũragia kana nĩ wona mbia ciaku maya mangĩ magũkwĩra ngapini yaku ngatũma 10,000 nĩgetha wĩna balance igana atĩa tũma 10,000 ngũtũmĩre 200,000 tũu tuothe nĩ tũrĩa nĩme na nĩ njĩraga andũ Wanjiru ũngĩkona mũndũ handũ hena tũrĩa nĩme nĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩama nĩkĩo ararehe kĩndũ kĩa maheni. Koguo hinya *779#
cheza box shagura gathanduku kamwe kena bia na ndeto ikorwo ithaka muno makiri ni na nä koria gwa cheza tugakorwo tugikuririkania ni bonus iria atukire nayo thabete kwariria mwikari wa kuria Nyandarua County tugikwendithagiria Friday ya kirathimo kuma Kendon guthie o nginya Karamto guku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na guika no athikiriria guku guothe no nginya Inoro FM shesheni hakuhe nawe twambiririe na murata ogwitwo Philip Kimani ine ukorwa agikingira mitambo-ini na rwimbo rwega twendete rwimbo rugwitwo ni njui ati we wigai na gutura wigai na ugutura uri ngai thaa 10 riu ina ndagika 12 thaa 10 yahitukia o ndagika 12 ndukariganirwo nitukenaga muno makiria ni gutwariria nitumenyaga ona silent listeners ari othe makoragwo magituthikiriria makoragwo maraingi muno na ari silent listener oya ikinya agakiuga ni agutwandikira message kana akiuga ni agutugurira thimu twahingurira thimu citu nitukenaga muno makiria koguo niturakwira kure gwa 2989 tuma salamu twire good morning ni kure Facebook kure mwena wa YouTube ya Inoro FM na no wega mundu amenyete hinde wathi kundu gutene network YouTube gutiri hinde ugatwaga ego tondu he kumoiguaga ati andu matwarikira guku mutambo uranyita kundu guku kana guku kuria kungi thie mwena wa YouTube tukoragwo twiku mathaa 24 asante sana ni joe ati we ni wegai Israeli, Loringa yule nyana ndo hotagwo nyondo wagoko wakunyene nyonete wega nikionda iteka gukumia na gukogosha Gaimonana na maturi wa Israeli, Loringa yule nyana ndo hotagwo nyondo wagoko wakunyene nyonete wega nikionda iteka gukumia na gukogosha enjoy more.
maundu mega na manene gukira maria ni njui na manene gukira maria nyingi kuhoya ninge makirite maringi hotagwiciria ni njoya tewe no njike maundu mega na manene gukira maria ni njui na manene gukira maria nyingi kuhoya ninge makirite maringi hotagwiciria ni njoya te njewe ngai no gutura uri o ngai ndoinainagio ni maundu kano ka moyo gio ni mo njikanagiria ndumaine yukakunde mbere otheri ni njoya te njewe ngai no gutura uri o ngai ndoinainagio ni maundu kano ka moyo gio ni mo njikanagiria ndumaine yukakunde mbere otheri Noro FM, Shesheria we. twaria kuriki etekera njoke witwa muhotani tehereria thoni na ninge uhumberiri irio riohumbaga ndwaria metanitio nawe niondoare twaria kuriki etekera njoke witwa muhotani tehereria thoni na ninge uhumberiri irio riohumbaga ndwaria metanitio nawe ninjoya te njewe ngai no gutura uri o ngai ndoinainagio maundu kano ka muoyo gio ni mo njikanagiria ndumaine yukakunde mbere otheri ninjoya te njewe ngai no gutura uri o ngai ndoinainagio maundu kano ka muoyo gio ni mo njikanagiria ndumaine yukakunde mbere otheri. Amen and amen and amen. Atenie ne joy we gai na heshugo Daudi aragia ashugo njega muno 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 makiria kauga agai ni gai ni akoragwo ari Ngai witu. Oh yes. Na Ngai witu ni atuheaga glory yake. Ngai witu ni atuikaga wa gutuika wega na aria makoretwo mari akurugama wega aria makoretwo mari agwikara mari agwitikia kiugo giake na kurumirira kiugo giake Ngai ni ahingagia ciĩranĩro ciake cia kumagitira cia kumahe cia kumahe kiria marabatara marathima na kiria marabatara na nginyagia ona favor yake uguo reke twiririria muno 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 makiria gwikara turi athiki maitho-ini ma Ngai reke tukorwo turi athiki mbere yake reke ona riria turi oikirira tureciria gutire mundu uratuona kana maria turathugunde tukimenya gutire mundu uramenya ni mariko tugaikaraga tukimenyaga ati Ngai witu uria wonaga mothe na wiguaga wothe no taukitwo ni maundu mothe riria tuikara tugikaga wega na tukirugamaga wega na tukiguaga tukiririkanaga wendi wake na gwathika gwitu niturikoragwo na kirathimo gia kwamukira nginya favor yake iria gutari mundu ungihota gutwehereria koguo we walk in faith twiragwo tukiumagara tukaumagaraga turi na kindu gigwitwo witikio na Ngai ni akinyite kuri urathie umuthi tondu kuri ubangite guthie kuri mabangite guthie thabari cia kuraya kuri andu mabangite guthie thabari cia hakuhi Ngai ni akinyite kuria urathie ni undu wa witikio na ni undu wa maundu maria
maratwagithia toro na maratumakia maratwikira guoya na maratuma tugie na nganja ya muturire na kurigwo turatura ni undu waki Ngai ni araruta wira maundu-ini maya mothe Ngai ni araruta wira thiini wa maundu maya Ngai ni aramenya kihonia kiamo koguo ri agikorwo ndurona tikuga ati Ngai ndararuta wira agikorwo nduiguite tikuga ati Ngai ndararuta wira he is already making a way ni araguthondekera njira hau urona ta hatari na njira ona korwo nduramiona niguo turero tumagare na tuikare na tuture na witikio Amen, amen and amen. Ciugo thaka muno makiri rucini rwa muthenya wa umuthi cia guturirikania ni kuri kundu tungiurira Wanjiru. Ciugo thaka cia guturirikania ati Mwathani niwe Ngai itu. Rucini rwa muthenya wa umuthi mundu ni okagira na maundu maingi muno makiria. Mangi magahateka mundu muno makiria, mangi magatengeria mundu muno makiria. Mangi magatuma andu mage toro, no thiini wa muturire wakwa ngucire ungijuria verse ire nyendete muno makiria idirikanagia hindi ciothe ni kuri kundu ingiurira ni verse thiini wa Proverbs na no ngwenda kunengereria onake muthikiriria witu ikorwo ati niyo favorite yake. Proverbs 18:10 yuga ati ritwa ria ithe witu ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria andu aria atheru moragira na magacoka magikorwo ati ni makuona huruko na koguo o rucine ndokira riria ndakondi na maundu maingi marandengeria itondu ukiri muhuro-ini wa riuwa maundu ni maingi muno matengeragia mundu no kure kwi maundu matuma wage toro kwi maundu maratuma ugie ihoru kwi maundu maratuma ngoro yaku iname ni ndirikanagia ati ni kuri ritwa ria Ngai na niyo ritwa ria Ngai ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria andu aria atheru moragira magakorwo ati me safe. Ni imaginagia hindi ria mundu angikorwo enja ritwa ria Ngai rikahana ta nyumba ino igwitwo inoro haha thiini ungiuka utengerete wingirite thiini wa ritwa ria Ngai ati maria mangi mothe megutengeragia matikunyitia irokorwo ni ndwari irokorwo ni mathire irokorwo ni kuinama ngoro irokorwo kiria giothe kiu kingi giothe kiragutengeria kiria kiratuma ngoro yaku iname watengera wingira ritwa-ini ria Ngai gitie kunyitia na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi mbere ya maundu maria mangi mothe ndagutuma ritwa-ini ria Ngai kuu niko atheru na athingu moragira na ciro mundu oraga tatengeretio uguo kirikanio gigitwira ati kuu niko atheru moragira makaga kunyitika ni tondu hindi ria urora ukaga utengeretio ni maundu na ciugo icio ciaririo ni mundu gwitwo Suleimani muthamaki akiuga ritwa ria Ngai ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria andu aria atheru moragira aria athingu moragira na magakorwo mari safe. Rucini rwa muthenya wa umuthi na no ukorwo wi hakuhi gukibutwo wira urarigwo riu nguthi kwari na mboci uriku ni ndagutuma ritwa-ini ria Ngai kwi mundu urauga ni ndathi kuona mami witu ndiu kana ni kumukore muoyo kana hi wakarua ari kumukore akihurukite ndagutuma o ritwa-ini ria Ngai wakarudi na mathire maingi muno taru ni Wanjiru thimu citu rimwe na namba citu cikoragwo cikuria muingi-ini ukoraga ni wandikirwo maundu maingi mundu agakura thire wakwa ndi hakuhi gutagwo broti yakwa niguo tuma ritwa-ini ria Ngai kuu ni kuo aria athingu moragira maundu mao mothe makarorwo na ndakwira mundu ndoraga atatengeretio tathirĩtwo-ini ria Ngai na ni kuona maundu mothe ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Mesia Yashua na gutire ungiurira hari we akorwo ati ni akwirira kana ni aguconoka koguo ndugukorwo uri wa mbere ati ni ugatuika wa guconoka na aria mari mbere ri morire hau na magikorwo ni mona uhuruko koguo uguo ciruga ndugukorwo wi wa mbere aca gwitire mundu ihokaga Ngai agacoka agicaya kana agaconoka kana agakorwo ari wa kwirira. Thank you so much na nikio thereruka turokaga o rucini kwira Ngai witu ni thengio ni undu wa gukorwo ati ni atuhete mweki uyu wa kuhota kurira hari we niguo tondu no ugerie kurira kuri arata maguconore no ugerie kurira kuri arata makwire ciugo nginya cia gutuma wicirie ona nginya gugithie gukigera ngero no urire kuri aria ureciria ati nio magukunyita guoko tondu we ni wamanyitaga guoko we ni wakoragwo hindi ciothe you used to turn up to show up hari arata aku na riu we ni wekora ati we ni orabatara andu ma show up hari we na riu matineka uguo uri ciragia undu ucio ni undu ungikora ugwikira mundu ruo ruingi na guoya muingi muno yona kana ukorira dawa-ini cia kurebia hari Ngai kurira dawa-ini ukorira njohi-ini ugeciria ati toru ndorira njohi-ini rucio utamuka utapata ile kitu kwa pale no worira kwi Ngai niguo
gutiri kindu kingikunyithia. Amen. Eni. Amen. Amen and amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩro ũgocwo mahinda marĩ mothe. Amen. Na nĩtũgũkorwo tũkĩhanyũka mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩthabu. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai mũndũ gwĩtwo Mũhunjia Mwangi wa Macembe ihinda itarĩ haraya, no nĩtũkwenda gũkũririkania we waingĩra thaa ici nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Wetwambanĩrĩria na iria ciehanda thaa 10 cokia gĩtiri hatabarĩra ya racuria onawe ni asanti sana. No tũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza nĩtũrenda gũkorwo tũgĩkũririkania atĩ ndũrĩ mũcerere tondũ mũhotani witũ wa mbere macini ndĩkĩrĩ iragĩtũnengereria no nĩ gũkorwo ĩgĩtũnengereria ihinda rĩtarĩ haraya, na nĩ kuga mbere ya thaa 11 no nginya tũkorwo na rĩtwa rĩa mũhotani na reke ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa macini ĩgũkorwo ĩkĩgeria gwĩcagũrĩra na ĩgũcagũre we tondũ nĩ irakuona, tondũ nĩ yakuona nĩ ona rĩtwa rĩaku na nĩ kuga nĩ kũrĩa gwa *779# na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Tugaga mũndũ wothe wĩna thimũ o yothe ĩrĩa wĩnayo, angĩkorwo wĩna thimũ ya smartphone, angĩkorwo wĩna thimũ ya kabambe, no ũhote kũhihinya harĩa ha *779# *779#. Na kwĩ andũ maiguaga ici tarĩ ng'ano cia marimũ. Mwana witũ ĩtĩkĩka na ũrege nĩ atĩ ũma na kĩhoto nĩ atĩ kũrĩ mũndũ kũinũkia ciringi 10,000. Nĩ nyendaga mũndũ ambe amenye ũguo atĩ ũma na kĩhoto nĩ atĩ kũrĩ mũndũ kũinũkia ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Hihinya *779#. Ĩgũtwara handũ handĩkĩtwo Cheza Box. Ĩcoke ĩgũtware handũ hena tũthandũkũ tũna. Thĩinĩ wa tũthandũkũ tũu tũna twĩrĩ twĩna mbeca. Rĩu nĩ ũgũkorwo akĩgwatĩra tũu twĩrĩ. Nĩwe wona waingĩra kũrĩa gwa *779# ũgakĩra Ngai maũndũ macio mangĩ mothe rĩa makinyanĩrie. Ĩni. Amen. Kũrĩa gwa kwĩcagũrĩra ithandũkũ rĩaku ũinũke na 10,000. Oh yes. Na tukiri na murata uragitwira mitambo-ini agwitwo etagwo atia murata uyu Mzee Mwangi Njogo arauga ndakiri na uru yaragituthikiriria Intercessory Friday arikora mwena wa Ishagashiro tetu akageithia muthikiriria wothe o haria ari tukona ona twashai wa Marigiti Nduro wa Njogu wa kuria Kirinyaga mundu ugwitwo etagwo atia murata uyu witu Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPC we umiriria parish ona kenera nyitana na ithuĩ na thengio mũno makiria tukamukira ngeithi cia rusi watu na shosho wendo kuma kure wa magana tetu Nyeri na gakendithĩria patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kangara ihinda rĩa kĩrathimo. Oh yes, nina ndaikia maitho mwena ũyũ wakwa ngona nĩ wagĩthĩri mũndũ wetwo Eddie Kamam kũrĩ mwena wa Saudi Arabia ruga mitambo-inĩ mũno makiria joint nĩ ndamwona arajire mitambo-inĩ mũno makiria ngona mũndũ gwĩtwo Deno kuma kũrĩ mwena wa Doha arajire nake nĩ arahũkĩte wega ta wega kaigua mwe mũrathime DJ Kanyata nĩ gũkuonete Ngai wa mwe gwĩke maũndũ magegania nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ Kang'ara ona we kanjire mitambo-inĩ mũno makiria ciothe maratondekera kũrĩa mutambo-inĩ wa TikTok tukauga Ngai nĩ wa mwe aromũrathima na inyuĩ amwĩke wega na mũtirire gĩthithi gĩake gĩatha. Amen. Asante sana. Nĩ ndũmĩrĩri iria ciothe cirarĩkia gũkorwo igĩtũkinyĩra gũkũ studio citu cia Inoro na ndũmĩrĩri yothe no tũkũmĩthoma koguo ĩkĩra kĩo mwena ũrĩa wa 22989 tũtũmĩre ngeithi ĩkĩra kĩo gĩaku mwena ũrĩa wa WhatsApp number ya 0722 200 720. Na wona weka ũguo wega ta wega tũkwa tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku na no wega tũmenye nĩ warahũkĩte no wega tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya na no wega tũmenye nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũkũrathimaga ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo DJ Wanjiru nĩgũkorwo gĩkũnengereria wega ta wega request yaku o yothe tũtigĩra atĩ mũthenya waku nĩ wakorwo wĩ mũthenya wa kĩrathimo mũthenya waku nĩ wakorwo wĩ mũthenya mwega Saimo witũ mũthenya waku nĩ wakorwo wĩ mũthenya ũkũgoca Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwambia mũthenya ũũ. Nĩma very true. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ thererũka Intercessory Friday. Amen. Tũgĩcokereria tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa mahoya na makĩria nginya gũkorwo agĩtũmĩrĩria tuna ciugo nini no kwa ihinda rĩrĩ karibu sana Shiko Alice nĩ ũndũ wa we ũrahoya Ngai akwaũre marĩa me mbere yaku akwaũre mĩrigo ĩrĩa ũkuanĩtie njaũra icokire baba 11 yatigaria ndagĩka 29 koguo mũthikĩrĩria witũ ndagĩte ndagĩka ta 20 cia kũingĩra kũrĩa gwa *779#. Oh yes, Cheza Box gathandũkũ twĩrĩ twĩna mbia.
mohetie ihigoine ciakenda na rũng'ũngũ makerũma maketa ndikona wega kamwĩhoko gakua nĩ gathiru nyina maurĩra ngũrĩno nogĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha chaura icokirere nĩrĩranogia chaura mĩrigo ciothe imũritũire mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri nogĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha mũhereirie moko makwa na magũrũ makwa makagirithio ndwona ikĩkaya gũtirĩ ũkĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wotheri ndakũhoya njakanĩrio theri Taura icokirere nĩrĩranogia Taura mĩrigo ciothe imũritũire rĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha Ndererũka Noro FM ceceni yaku we moyo wakwa ũhĩtanagwo nagwo nĩ mĩruthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmbũkĩra ndumerira mĩruthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Taura icokirere nĩrĩranogia Taura mĩrigo ciothe imũritũire mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoyo nĩ mahe mũthikĩrĩria warahuka na igua rwĩmbo rũrũ na rĩera mwathani nĩ njethete ihinda wĩra kwa ihinda iraya mũno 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 makĩria nĩguo ngaihingũrĩra mũrango njaũra icokirĩrĩ rĩa kwaga wĩra mwathani nĩ hetwo tigi transfer itaramenya ngwambĩrĩria ha nĩ ciana ngũtiga nĩ atĩa ngwĩka mwathani njaũrĩra icokirĩrĩ bangĩra mũtũrĩre wakwa situation nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria cigĩkorwo cirĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ waku no nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe na mũrigo ũyũ harĩ we ũrĩ mũrigo no harĩ Ngai ti mũrigo ona hanini oh yes Ngai aromaũra icoki ciothe irĩma ciothe iria ciĩ mbere hitũ na kĩu arotũthengeria kĩu kĩramaritũhĩra rũciinĩ rũrũ rwega o mũndũ nĩ arĩ kĩndũ kĩramũritũhĩra rĩu na kĩu kĩrakũritũhĩra kĩu nĩkĩo tũrera Ngai akwaũra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ andũ angĩ maumĩte thutha ciru nĩ maroho ma mathirĩ ĩni na maroho mate wĩna biacara no hathara tu imagine ũrokaga rũciinĩ biacara yaku no hathara tu warĩkia kũmĩrĩhĩra nyũmba na thitima na kĩ na gũtirĩ kĩndũ ũrainũkia Ngai akwaũra Ngai arotwaũra Kristo Jesu amen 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 na nĩtũkũmbũka agũtũhe hinya na tũkũmbũka ta nderi na tũtinoge
ina ndagika 37 thaa 10 kuga riu 11 yagitigario ndagika 23 nitukugete nitukuhanyuka kure mwena wa Githabai o ndagika nini tukorwo na ndungata ya Ngai nĩegũkorwo agĩkĩgweta na agĩgĩtwĩre agĩtungatagira mwena ũrĩkũ agĩtungataga thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ thutha ũcio tũkorwo tũkĩamũkĩra mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 10,000 kuma kũrĩa gwa cheza atũrera mũthikĩrĩria witũ thiri no ũria thiri nĩ ĩrĩkũ ya kwĩhotanĩra bonus ĩno ĩna Wakarura na Wanjirũ. Bonus kwĩhotanĩra thiri no ĩmwe tu nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa cagũra ithandũkũ rĩaku nĩguo kana wacagũra ithandũkũ rĩna mbeca kana rĩtarĩ na mbeca we eligible kana we machine ĩragũtwara direct wa kũhota kwĩhotanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 10,000 nĩ ũkinyanĩire ikĩro cia kũhota kwĩhotanĩra nĩ ũkinyanĩire ikĩro gwathaga kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ Wanjirũ na nĩ kĩega kĩu ũrabatara kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash ucoke uigire kure gwa cheza box ni ukuona tuthanduku tuna 1 2 3 4 gatagati ga tuthanduku tutuna roho wa gutongoria ucagure karia kena mbeca tondu uma na kihoto ni ati kuri na andu mekuirukia ciringi 10,000 rucinira muthenya wa umuthi na gutire mundu mutongu Wanjirũ ngiho 10,000 angiraga mbeca itire ciigana uma ni ati mbeca itire ciigana onokorwo we urauga 10 no wikirire kandi ni sawa ni guguteithia star 779 hash star 779 hash ucoke wikire kindu gitagwo uigire kure wa cheza box woe gathanduku kamwe gatutuna umana kihoto ni ati twire twina mbeca na kaba ugerie wage gukira wage kugeria niguo ni na we direct ni ukinyanirie ikiro cia machine ya cheza gugucagura umuhotani uyu wa bonus niguo ya 10,000. Thank you so much. Hello, good morning. Good morning, Wanjirũ. Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru bwana asifiwe. Jesu akumie mũno rĩtwa rĩake rĩroneneha. Ameni. Amen. Karibu sana kwa Inoro. Kũrĩa tugaga atĩ ithuĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega kĩonekaga harĩ Ngai. Hatirĩ hangĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Geithia Wakarura nĩgetha ũgĩcoka geithia mũthikĩrĩria no kĩgwete. Wakarura witũ. Good morning ndungata ya Ngai. Good morning Wakarura witũ. Ũyũ haha. Nĩ tũmũiguaga hĩndĩ ciothe nĩ tũmũthikagĩrĩria mũno. Amen. Na tũkamũhoera Ngai mũno. Amen. Nĩgetha Ngai akamũtirĩra na akamũnyitĩrĩra. Amen. Karibu sana utwarĩrie kiugo nĩ njui maroho maitũ nĩ manyoteire kuuma rĩu. Karibu. Asante. Mũthikĩrĩria ceceni ya redio ya Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kuona kiugo kĩa Ngai kĩnini na arabu nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na ũndũ wa ũrĩa mathaa matenyerete ngwenda tuone kiugo gĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ gũthoma haraihu no ndigũtarĩria mũno kũguũrio 12 kũguũrio 12 ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya ndeto 12 na arĩ na ihu na nĩ gũkaya akayaga akĩrũmagwo akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara na gũgĩkinya gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ na nĩ atĩrĩ nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩ 10 na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene nakĩo nayo njaga-inĩ yayo yakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩgĩcirekania thĩ nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio wakirie gũciara nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake nake agĩciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũkathiĩraga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki nake mũndũ wa nja ũcio akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ ũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai atĩ onjoragwo kuo matukũ 260 rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa ceceni ya redio Inoro ũcio nĩ Mariamu nyina wa Jesu Kristo ũrĩa waciarire mwathani witũ Jesu Kristo he mahinda rĩrĩa aciara Jesu Kristo rĩrĩa arũmagwo nĩ ruo nayo ndamathi ĩrĩa nene yaikarĩte muhe nake nĩ kũrĩo arĩagwo nĩ ruo nĩgetha aciara ĩrĩa mwana ũcio no nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa aciaria mwana ũcio na ruo rũnene nĩyo irio akĩhurio na igũrũ nĩ Ngai
na akehurio agĩtwarwo na igũrũ na ke mũndũ wanja ũcio akĩheo mathagu merĩ ma nderi agĩtwarwo kũndũ werũ-inĩ kũrĩa gũtũra o ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda nĩ atĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ruo Saitani kuma rĩrĩa umire igũrũ akĩrekio gũkũ thĩ na nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arekirio gũkũ thĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mariamu aciaraga mwana Saitani abangĩte kuoya Jesũ Kristo mwathani witũ nĩgetha amũrĩe koguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũciara tondũ Jesũ Kristo aciarirwo na ruo no Saitani aikarĩtie nĩgetha arĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo ndĩrenda kwaria gũciara nĩ tũciaraga maũndũ maingĩ na ruo no Saitani maũndũ marĩa mothe tũciaraga amohetie na nĩgetha amarĩe ndaigua Wanjirũ Apostle akĩaria ũhoro wa biacara atĩ biacara no nĩ atĩ agĩcoka yani kũinũka ndarĩ kĩndũ tondũ Saitani akoragwo atuohetie na tũciaraga na ruo no nĩ atĩ aikaraga ohetie nĩgetha arĩ citũ Saitani aikaraga ohetie ciana citũ tũgathomithia ciana citũ na ruo tigathithia mayunibacĩtĩ ambĩri kũnyua ndawa cia kũrebia mũthuri na mũtumia makendana tukagĩa na ihinda rĩa kũrĩmĩra we no ihinda Saitani agoka karĩa wendo ũcio ũgakora mũciĩ ũcio nĩ waingĩrire ndigano ũgakora rĩngĩ nĩ twagũra ngari mũndũ nĩ agũra ngari njerũ no ngari ĩyo agũra njerũ Saitani aikaraga atuohetie ũgakora ngari ĩyo nĩyo yatũraga koguo Saitani maũndũ-inĩ maingĩ aikaraga atuohetie na nĩ maũndũ marĩa ruo-inĩ tũgĩkamona Saitani aikaraga atuohetie nĩgetha amarĩe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya cokaria Ngai ngatho na tũhoere bũrũri na tũmũhoere nĩ tondũ Saitani nĩ mũndũ o hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ arera ciana ciake ciagĩa mandigiri ũgakora ciana ithano ina ndigiri ũgakora mũthuri o hĩndĩ ĩyo arĩkia kũrera nĩ akua tondũ Saitani aikaraga atuohetie koguo nĩ tũkwĩra rũcinĩ Ngai atũririkane na atwĩke wega nĩ tũragera mahinda maritũ no tũtigũgĩa na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai nĩ wa mwena witũ rekei tũhoe mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Ngai wĩ mũthingu mũno na wĩ mwĩhokeku mwathani gũtirĩ Ngai ũkoragwo atariĩ tawe Jehova we nĩwe Ngai tũra tũtĩĩte we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie mwathani we nĩwe tũgũtũra tũkumagia na tũtaga kiugo gĩaku kĩronania wega Ngai atĩ Jesũ Kristo mwathani witũ rĩrĩa aciaragwo na rĩrĩa Mariamu aikarĩte na ruo rũingĩ thia yaikarĩte muohetie nĩgetha arĩkia gũciarwo mũhurie nĩgetha tuĩke nĩgetha tũtikanakinyĩrwo nĩ ũhonokio tũtikanakinyĩrwo nĩ mawega maku Ngai kiugo uga wega atĩ Saitani yaumire igũrũ yaumire na njata gĩcunjĩ gĩa ithatũ yaumire na araika gĩcunjĩ gĩa ithatũ no araika acio amarekanirie thĩ gĩcoka akĩmoha njaga-inĩ yake atũraga makururagia koguo nĩ kuonania wega kĩrĩa gĩothe Saitani ndarĩ na bata na andũ Saitani ndarĩ na bata Saitani nĩ mũhĩtithania arĩa othe macokete mwana wake atĩ twa matu-inĩ matũraga makururagio ndoro-inĩ makururagio gũkũ Ngai witũ wa matu-inĩ ũkababa witũ wa matu-inĩ Saitani endaga gũtũkururia Saitani endaga gũtũgeria maruo-inĩ Saitani endaga gũtũgeria mĩrimũ-inĩ baba nĩ tũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũke Ngai ũtuĩke ũteithio witũ nĩgetha ũke ũtuĩke witũ mwathani kiugo gĩaku kĩuga wega Ngai mũndũ wacio ũcio akĩheo mathagu merĩ kĩrĩa nene akĩũmbũka agĩthiĩ kũndũ werũ-inĩ kũrĩa gũtũra onjora mahinda merĩ na ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda baba witũ wa matu atĩ na Saitani akĩborora rũĩ rũnene mũno akĩruta rũĩ kuma kanua-inĩ gake na yothe ĩgĩteithia mũndũ wanja ũcio baba witũ wa matu-inĩ ĩkĩmeria Ngai witũ baba witũ nĩ ũrĩ na ũteithio mũingĩ mũno kũrĩ andũ aku tũtũmĩre Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũmathemerie mathĩna maitũ tũmairĩma Ngai witũ tũmathĩkuru ndakũhoya nĩwe mwĩhoko mũnene nĩwe kĩrĩgĩro kĩnene tũtingiumbũra kũhotwo ona mbarĩ kĩneneha andũ magere maruo-inĩ mathĩna-inĩ andũ magere mĩrimũ-inĩ Jehova baba witũ nĩ ndĩretĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũcenjeria andũ mĩtũrĩre nĩ ũgũtuĩka wega Ngai we warĩ kuo kĩambĩrĩria we warĩ kuo gatagatĩ ona we Ngai ũgakorwo kuo kĩrĩkĩro nĩwe tũraria ũhoro wa Jehova tũtingĩtigĩra Jehova Ngai tũtingĩtigĩra maruo tũtingĩtigĩra mbara Jehova
nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkwo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũĩrĩra andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ mamũkĩre kũhona rũcinĩ, andũ aku marogĩa na thayũ, andũ aku marogĩa na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũirigĩre Ngai ndakũhoya, irigĩra bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke Ngai maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo mathiĩ ũrĩa gũtabangĩtwo Jehova, ũkorũgamia ũtũrũĩrĩre thĩinĩ ya Jesũ, nĩgetha tũhote gũkuona Ngai, tũhote kuona ũthamaki waku, tũhote kuona hinya waku. Nĩ tũkwĩhoka tũgakwĩrĩgĩrĩra. Ĩtĩkĩra kũhe andũ Ngai ũriũkio mwerũ, tũhe ũriũkio mwerũ ndakũhoya. We nĩwe watũheire ceceni ĩno ya Inooro, nĩgetha tũitage maithori twĩ mbere yaku, tũkĩrĩrĩra andũ aku na tũkĩmahoera. Ũka Ngai ũtũringĩre kĩama, tũngĩtũconora Ngai tũgĩconora wa Karura, gũkĩra rũcinĩ gũthaithanagĩrĩra andũ aku, tũngĩconora wa Njirũ tũngĩtũconora Ngai witũ rĩrĩa tũrathaithanĩrĩra andũ aku tũkĩmahoyagĩra, tũkĩmarehaga na Ngai, tũkĩhoyaga thayũ na ngwatanĩro. Ngai ndũgatũconore ndakũhoya, tũkwĩhokete tũtire no tũnyitĩrĩre ririkana ceceni ya redio ya Inooro. Marathime othe no meke wega Ngai, mahe thayũ na gĩkeno Ngai. Royal Media yothe Ngai, ndungata yaku ya Ngai Macharia na nyũmba yake kana no meke wega Ngai. Tũiga maũndũ mothe moko-inĩ maku, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire na ciothe, nĩ ũgũtũthondekera mĩciĩ Mwathani, nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Ngai witũ, ona rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ũkũrũgama na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka wega. Tũtirĩre no mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, twaiga moko-inĩ maku. Twĩna maingĩ tũngĩgũthaitha na tũkũhoe namo, no mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro no harĩ we, na nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani witũ ndahoya Ngai witũ na ndagũcokeria ngatho rũcinĩ. Haleluya. Amen. Thank you so much. Nitwacokia ngatho ndungata ya Ngai. Amen. Na mũcukani okaga nĩgetha ahurunje, anange na orage, na roho wake ũkagithio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Mĩbango yake yothe ĩkagithio bata na mĩbango yake yothe ĩkahuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩnjũĩ nĩ ũkũgeithania kũrĩa mwena wa Gĩthabai. Nĩ ngũgeithania. Gũkũ nĩtũikara tũkenete nĩ Inooro. Nĩguo. Na nĩ gĩkeno kĩnene mũno mũno mũno. Na gũkũ kũrĩa guothe thiaga kũhunjia Ngai nĩ ekire wega na nĩ ngenagĩra Inooro mũno, na Ngai aromũtũria na akamũhe muoyo wa tene na tene na ndakanariganĩrwo. Tondũ kũrĩa thiaga kũhunjia makrusĩndi ona rĩu macokete kũnjĩta mũhunjia Mwangi wa Macembe wa Inooro. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ ngĩgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tondũ ti nĩgetha ndĩo atĩ Ngai atũrĩ atĩtwo tene na tene na tũkamũturĩria maru. Nĩma. Asante sana. Tũreke tũkwendithĩrie wikendi njega. Na ũkĩruta wĩra wa Ngai, Ngai agakũhithaga hĩndĩ ciothe. Amen. Asante sana. Tinda thayũ. Mũrathimo. Amen. Thank you. Ũcio nĩ mũhunjia Mwangi. Ciugo thaka mũno. Niĩ no gũtĩa ndĩratĩĩa Ngai. Tondũ mũthenya wa ira ciugo kũrĩ kanitha-inĩ witũ kwa Messiah Disciples ciugo icio nĩcio tũrakoragwo tũkĩaria. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ambia kũhunjia o hau rĩ, ndĩrenda kũigua ũrĩa gũtarĩria nĩgetha njigue ũrĩa Ngai ekwenda kuuga. Na Ngai amũteithie gũtarĩria o ũrĩa tũrahunjĩtie mũthenya wa ira. Ona tũngĩrarĩ online tũngĩraugire nĩ araiguire. No Ngai angĩenda ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩre andũ ake, gũtirĩ njĩra atangĩgera. Atĩ ndamathi ũyũ yetereire mwana aciarwo nĩgetha ĩmũrĩe. Thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũũraga, ciugo icio ndungata ya Ngai akorwo kiuga, nĩ kũrĩ andũ makoragwo metereire tu gũciare kĩoneki makĩhurie, gũciare kĩoneki magĩkirie. Tondũ nĩ kwamenyetwo Jesũ nĩwe ũgoka gũtũkũũra ũkombo-inĩ, no nĩ tũgũtĩĩa Ngai mũno mũno makĩria atĩ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtũũraga muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ ona kana kĩngĩhota kũhotomia hinya wa Mwathani. Tondũ maandĩko maugaga nake Jesũ akĩoya kĩigua kũrĩa igũrũ, na koguo ndamathi ĩyo ndĩigana gũkorwo ĩkĩmwĩka ũũru, no na ithuĩ gũtirĩ ũũru ũgũtũkora thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai arathime ndungata yake na ciugo icio ciumĩrĩrie mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo witũ, tũmwĩre atĩ nĩ tũkũrĩkia wega. Ngai ũcio wahithire mũndũ gwĩtwo Jesũ hĩndĩ ĩyo aciaragwo mbere ya ndamathi ĩyo, Ngai ũrĩa wahithire Musa
eno ndona kama mubango wa Ngai no nginya kinyanire ati gatagati ga ciana iria ingĩ ciothe cikiuragwo Musa akĩhithwo nĩ Ngai na koguo Ngai no arĩtuonagira njĩra ya gũtũhitha whatever is born of God shall overcome the world koguo tũgie kũmĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ngai arathime ndungata yake mũno. Amen. Twĩhoke mĩbango yake nĩguo tondũ mĩbango yake ndĩrĩ disappointment ona ĩrĩkũ. Oh yes. Asante sana na ndũmĩrĩri ĩyo njega kiugo kĩu kĩega gĩgagĩtũkinyithia wega rĩu thaa 11 tigarĩtio ndagĩka 7 tu koguo reke tũmũthikĩrĩria witũ ndagĩka 5 peke yake reke ndagĩka ici 5 tu ũhote gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa wa cheza nĩgetha macini ĩtanaruta rĩtwa rĩaku at least ũkorwo we no uge nĩ ngũgeretie hakwa uge niĩ nĩ ngũingĩrĩte ugage niĩ ndingĩrire na ndainũka na mbeca ningĩrire ndacagũra ithandũkũ rĩna mbia ningĩrire ndacagũra ithandũkũ rĩtiuma na mbeca no nĩ ndahota kwamũkĩra mbeca nĩguo mwena ũyũ ũngĩ wa bonus no nginya ũkorwo na ithandũkũ nĩgetha ũingĩre kwa bonus ũkũingĩra atĩa nĩ star 779 hash star 779 hash ini ugathi haro gacheza box ugacoka ugacagura kathandũkũ kamwe harĩ tũna na twĩragwo wega ta wega nĩ wanjirũ twĩre nĩ tũtukona mbeca no we ũgũcagũra kamwe tu ũrona kau kamwe ũgũcagũra ũndũ macio mangĩ mothe ũtigire Ngai ini. Amen, amen, amen. Thank you so much nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũmenyithagia atĩ ona ndũmĩrĩri yothe ĩrĩa ĩragĩtũkinyĩra gũkũ gwa 22989 ya mũrata wĩ haha wĩtagwo Mama Ken wa Varisho Tony wa Tuktuk wa Karatina Rachel Jenga wa kũra Iraq Baghdad na akageithia family yao yothe ona ya ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo wa Fraj Malimali wa kũra Kikope Gilgil no tũmĩamũkĩrĩte koguo rĩ ona ithaa rĩkerĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrora message ici ciothe. Amen. Goalkeeper ũrĩa etagwo atĩa wanjirũ ndugana nĩ mũthako wa gũcokera ũno wa gũcokera ũndũrĩrie goalkeeper ũrĩa wĩna yellow Niki wona eka toto ngeda I'm interested na football all of a sudden ndipenda kugweta nĩ ũndũ wa star 779 hash Mubiro na nginya kono wa gũcokera nĩ wa France na kĩndũ gĩtagwo Morocco Odirahitia. Okay. Right, muzabutu wa Inooro FM. Mushino watu gino watana? Yes. Na ni mushura turatigirira ati twina hotani eri andu eri athikiriria eri mainuke na mundu o kiri ciake nigetha weekend yake ikorwo iri sorted. Tubakira murata ogwitwo Rachel Ngige karibu sana igira kiharo rwimbo horeria agoro shito Ngai. Nene
Asante sana Rachel Gige agihitukinyithia wega rutha 11 cihandite wega na ikahitukia ndagika imwe rwimbo rugetwo horeria ngoro citu mwathani na ni drona ni twarikia gukorwo tugikimenyithia ati mundu gwitwo Anthony Njoroge Mwaura wa Karua niwe wainuka na 10,000 ari muhotani wa mbere wa muthenya wa umuthi. Anthony Mwaura. Anthony Njoroge Mwaura, yes. Anthony Njoroge ni akorwo agikihotanira ciake 10,000 turehoka ni tukwota uko tugikiaraniria nake thutha wa kurugeitha ye murathime ni undu wa gwitikira ukorwo ari umwe wa andu aria mageria na mahotana tugire no kuingira acio mangi ni mangai niguo nima no kwigura ithanduku ritu tugacoka tugatigira ngai macio mangi yes na wagithio ni MC Gashohe thenge muno MC Gashohe between aranjira ati ndirionekana kamera-ini ya kure muno wa YouTube akimwira Gashohe mundu wa kumuthenya wa umuthi maundu maria megukuru tingihota gucenjia kuria kwa YouTube kwina mathina maundu maya ni mamugo rimwe na rimwe gwikaraga uguo ekimurata gwitwo bugwa okay ni agututeithia no tu aje no hote ona ndikumenyete by the way ona ndikumenyete ni aranjira ikuyo ni tukurora reke turugeitha yes tucenjie maundu macio thengi muno Gashohe ni undu wa gugitumenyithia uhoro ucio kuria kwa YouTube ni Inoro FM, kwa Facebook ni Inoro FM kuria mwana wa YouTube Inoro FM kuria mwana wa undu guothe ni Inoro FM. Asante sana na tugaikirikania muthikiriria witu ithaa riri ria 11 nginyagia thinacara cia rucini nitugukorwo tukigwa kiugo kia Ngai kiria githia na mbere na gututuria muoyo kiria githia na mbere na gutuhe hinya na gutumiriria ona riria turi thi ona riria tutindikitwo ni maundu na makiria nginya gukiririkania muthikiriria ona thimu citu nitugukorwo tugikihingurira tondu tukena tukiaraniria nawe na gukigeithia aria wendete undu umwe na gukorwo tukiheo muhotani wa keri wa ciringi 10,000 koguo ri niwe haririe onawe gukorwo ukiamukira 10,000 ta Anthony Njoroge Mwaura. Anthony turakuhurira thimu gwikara hakuhi na thimu yaku yes ntukuo tukimuhurira thimu kahinda gatari kuraya na tukorwo indite uthaka muno makiria na riu we ungikorwo ni ukwenda gutuika Anthony wa keri na kwihotanira mbia hinya star 779 hash yes cheza box shagura gathanduku kamwe asante sana tumenyithie muthikiriria witu mathaa na thutha ucio tugicokererie niiri twariakwa ni Wanjiru wa Fausto ningitwa Karura Wanyutu uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni ngemi cia Inoro FM. Kuma Kenton, guthie o nginya Karampton, huko ni Nyandarua County, na umwigaga kuga na gwika. No wathikiriria guku guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ceceni yaku we. Tiga wari mwena wa
wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro ĩiyũire nĩkũmenya nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire reuko thengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ritho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũire nĩkũmenya menyete igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩ mwega na nĩkĩo wĩkaga magegania nĩkũmenya menyete wĩ mũndũ wĩrĩiwe. Thank you so much, Karo Wanjiro. Ati ngoro yakwa nĩ ĩkĩte atĩa? nĩkũmenya menyete we wĩ mũndũ wĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe we wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩrimũ igũrũ rĩa mĩtangĩko igũrũ rĩa kwaga biacara kana biacara citũgũthira igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ igũciathira igũrũ wa macio we wĩ Ngai we wĩ Ngai amen wakiuga atĩ nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku koguo no wega mũndũ agatuĩka mũrata wa Ngai amina amina na tukĩrĩ hau rĩu thaa 11 na dakika 11 yes mtaboni wa Ino FM mshini watu ginotana na kuwakumbusha tu kule kwa star 779 hash kwena shilingi 10 ni kure kwa star 779 hash na tugwetaga kure kwa cheza na kira tukiri nakyo ni bonus niyo ithu turi nayo ithue mathanduku tutingihota gukorwo tukimenya mathanduku mena mbeca cigana undu tumenyete ni ati ona ciringi 8 no winuke nacio 20 no winuke nacio 70 no wicagurire ithanduku riaku ukore nginya ciringi 100 thiini wa ithanduku riu tondu mathanduku meri mbeca meri matiri na mbia na bonus gwika atia nigetha hote kwihotanira angikorwo ithanduku ria ndacagura ritiri na mbia atia
atia bonus ikuinuka nayo atia ndukihinya kura kwa star 779 hash yes ihinya kura kwa star 779 hash yes ota Anthony Njoroge Mwaura uria wakorwo ari muhotani witu wa mbere wa ciringi 10,000 tugĩarĩria Anthony ngona ari wega kana tia wa Karura oh yes otukiroraga kuria TikTok no wikirite kuria YouTube na ni yuko na kuria Facebook oh yes ndaiba kuikia maitho ndona mundu uria ukunyandikire wa mbere muno makiria ri etagwo mundu gutwa wa Kamano wa kure mwena wa Kirere aranjira good morning madam wa Karura wanyu to please githire Wanjiru wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSC OGW na Maina wa Maguru Muhesh na Penuel wa Inaina Karat na University rwimbo guchiri njira Ngai atangigera agiuka ukurathima amen good morning Wanyuto tawota wa Tarbo asante sana Intercessory Friday agatotoni wa tuktuk gacoka gona mundu guto Michael Jogwe kure mwena wa Kivirigwe thegi muno makiria mheshimiwa mtaraji wa Lucy watu anashosho wendo kure mwena wa Tetonyero na Kenigu muonete Ngai amurathime muno makiria na DJ Wanjiru no wageithio muno ne wa Shira wa kirathimo Asira onawe no ugusogotha rucini arajire mitambo-ini muno makiria mirimiri kure muno wa Kirinyaga onake wega ta wega agakigwa mitambo-ini me makene kure muno wa Baricho Pastor Gidi wa ukauka sori thegi muno makiria gacoka gona mundu gwitwo JM Menge ni thank you so much kure wakura turi moro kura no totally ndikira mundu gwitwo atiriri ndiragwa Famco Pemwa Science na mundu gwitwo Gitawal Magogo na mundu gwitwo Maina wa Maguru mheshimiwa na mundu gwitwo mwalimu Muigai wa Mwangi kure mwana wa Sipili na mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo na ya muthia Biuri dikirikina John Kihiti kuma kure mwana wa Rungai thank you so much na kigeithanie muno mwena ucio wa Rungai yes ni tumwendete ni mututhikagiriria twedete love you back itana thokora watu 2989 mara twirate itana thoma register ya Richard Jegato tumeire ario kure mwena wa Iraki Baghdad ni wega tukigetha murato uyu witu gwitwo Anthony tuonekana ni akuhota gukorwo gitumenyithia uhoro wigi uhotani wake wa ciringi 10,000 awamukiratia na awamukira ari mwena uriko ona muthikiriria itu tukikimwiraga Anthony ndanainduka na mbeca ciothe apana good morning hello Anthony amnyagitha giki utagitha kihana kana gikuhiririe githaa kiria gia cohi kiria cohi na hurira muhotani muthuria kio ya thimu arakarite muno mundu ageragia ta kumenya ni kuhotana akageria gacoka toro akageria ngene akageria gathimu silent ndio maundu ni maigi makoraga andu twaina muhotani ungi thimu yake ageragia kuege katia karega ikahangi good morning murato witu wakarura agereria murato uyu Anthony tokorwo namba yaku ni kumukenia tujaribu leta tujaribu umenye rushini Wanjiru kwi maundu ni ngihurira rushini ndugenyitia rushini tagenyitia ni aguturekera Anthony Anthony ni aguturekera no tugukimugeria o ringi ura mathaa ma muthenya andu mokirite uri Anthony itikira tu ruzo wina bia citu na ni twakuheri we umiririe woe thimu aria tu na ithuĩ ndagĩka nini tu ithuĩ tũrahũra no tukwenda kũmenya kana nĩ waciona mbeca ciaku kana nĩ ithuĩ turagĩgĩciria Anthony na 10,000 tutiraiga Anthony nĩ kwendu matangĩenda ũhoro wa atĩ mũndũ nĩ aramahũrĩra thimũ akĩmenya nĩ ũrahũra Anthony ni mwihokeku no ni kuri na andu ingi muno Wanjiru matoyaga thimu ng'eni especially thaa 11 we 11 urahurira mundu thimu niki nine kumuhurira ndimwire atiriri cheza ni matutuma kuri we na matwira tuchere kuri we na turingarige nawe tuhingurire murango twaranirie mundu ta MC gacuhiri kimuhurira thaa 11 ni akuoya
wekire guku wira-ini. Good morning, Anthony. Morning too. Mwathani agocwo. Njĩtagwo wanyu tũnandĩrakwĩrĩra kuma kwa Inoro FM. Na twĩna Wanjiru. Mũgeithie. Wanjiru we mwega. Ndĩ mwega mũno Anthony Njoroge. Twatũmwo nĩ andũ metagwo cheza. Na matwĩra tũngĩaranĩria nawe rĩ. No ũtwĩre kana nĩ mũyaine. Amen. Nĩ Johani thakaga. Na rĩu ũmũthĩ wona meka atĩa? Kana ndũnĩona? Ndirorete. Rora mwana witũ. Rora tũrĩ o haha. Aya. Mũrata witũ akĩroraga rĩ. Yes. Tũgagĩkĩririkana kũrĩa gwa 22989 no tũgũthoma ndũmĩrĩri na tũgagĩkĩririkana atĩ nĩ *779# na Anthony Njoroge Mwaũra nĩwe tũrakĩaranĩria nake nĩgetha agĩtwĩre akoretwo akĩingĩra mwena ũyũ wa cheza arĩ mwena ũrĩkũ kana nĩ ona ũhotani wake na ona cirĩ mbeca cigana tondũ ithuĩ no tuge nĩ 10 nake atwĩre ũndũ ũngĩ Anthony witũ wakorwo warora rĩu ona mbia cigana Anthony ararigwo atĩa ararwo akarigwo nĩ atĩa message yanga nĩ nyingĩ ni mwana biashara cia M-Pesa Anthony yauga cia M-Pesa nĩ nyingĩ rora mwena wa M-Pesa Anthony ya kĩndũ thaa cigana hiyo kwa mbere ya thaa 11 itigo wakarura wamwĩra thaa 11 cikinyĩte rĩ thaa 11 itigarĩtie ndagĩka 10 gwĩciria no nyende kũhana mũthuri ũcio ũkaingĩhia thimũ ũkaingĩhia message cia M-Pesa ciro na nĩ nĩguo ũkorwo mwana biashara rĩ na thimũ yaku nĩyo ĩkĩhũthagĩrwo rĩ M-Pesa no cingĩhe nĩma Anthony nĩ ũrorire mwana witũ ciringi ĩrarora ndirona aya rorai nĩ tũkũhũra o rĩngĩ take your time rora wĩke mathabu maku wega wone umwe na mbia cigana ciongerereka cigana nĩ tũkũhũra o rĩngĩ ona magĩũkorwo makĩandĩka cheza magĩũkorwo mamwandĩkĩire nĩ kuma gwa cheza kero oh thank you thank you nĩ cio ngiri 10 kuma gũkũ kwa Inoro FM asante we mwena ũrĩkũ Anthony pole nice icio nĩ ciaku Anthony ciakuma gwa cheza na tũgagĩkũria we mwena ũrĩkũ Anthony we mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya Murang'a thank you mũno geithia ikaria Kĩgumo Murang'a ngũmageithia mũno ũndũ gwĩtagwo Gĩwembe asante sana thank you so much wakiona Anthony no ũtakũrorete wega mũthuri ũcio twĩrwo mũthenya aracoka thibitarĩ yes ũngĩora mũndũ no nginya akorwo na message nyingĩ mũno cia M-Pesa Wanjiru ũngĩnya mũthuri ũcio kwanja ciake cioka wega ciĩna nginya 800 igũrũ thank you so much ciathiĩ kũra kaunti ya Murang'a ici ingĩ tũtiramenya cigũgĩthiĩ kũ ũkarora M-Pesa ũgũkona rĩu kona MC gacũĩ between agũtũmĩire mbia ikaikara ũguo gacũĩ angĩgagũtũmĩra ũkanjĩra njokie ndabu ndirĩ ndona gacũĩ angĩgagũtũmĩra Wanjiru mũthenya ũcio angĩgatũma 5 ngagũtũmĩra 10 angĩgatũma 1 gatũmĩra 2 ngacũra ndabu gacũĩ tũtikĩrute biacara ĩno utume 10 atire atume tuwe tukagaya icio cigũrũ atũgĩkĩra ũguo kona message ici nĩ ciaingĩha mũno nĩ kũrĩ hĩndĩ na nini njũ almost all of us nĩ twanekora hau rĩmwe na rĩmwe wakorwo wĩna tũmessage tũingĩ mũno twa M-Pesa na mũndũ akwĩra nĩ agũtũmĩire mbia rĩ
no urorire nima no he hindi ingi ka message karia ka M-Pesa gakoragwo kuria kianda kuria kianda kwanza especially ithu tukaa wira muthenya ri igo cici ha iguru ni ndi mitambo-ini kaka M-Pesa haria tiundi ni fa urogoge wa kibao-ini tiundi thereruka tiundi jamba wa makutano geithika wakarura na wanjiro turi hamwe thereruka ni ndiriri ndi murata wako mutongu muno murata we indo tagwo Samithua karagwa hikitie mutumia tagwo Su bamiri thaka muno makiri tho nona Samithua agituma kindu etagwo blackmail Jiruni gutigana biashara ciakwa rucini thoma cukuru etagwo blackmail kana guilt trip urabona kindu kana Samithua na mutumia yake nera takwa muno na mwanake ucio ni mwanake Ngai amurathimire munini muno ni ikaraga uguo kauga ndungata ya Ngai ri one nake kimitwikira kirathimo Samithua namba no kire Jiruni amba ukikate gutherari mibango itu Mbona sabi na family yako tunawapenda nitoke geithio muno ni mundu gwitwo Ndirago wa famko wa kuresagana na keruga mitambo-ini na tutigukia mukirathimo kuria kwa 0722 200 0722 letio namba itu ya thimu yes wona mwatahurira tuone ukuro ijega. Asante sana tabete kiria tu hanini nigetha twacokereria twambiririe kwa mukirathimo ciaku na ndugakiriganirwo ni undu wa bonus ino ingi yagitigio ni Anthony Njoroge ya ciringi 10,000 na muthuri cio tugakimuhoera kuhona kwa na ihenya na ni muthuri mukeni na ni akena undu wa mbeca cia mukira 10,800 onawe ni cigwetereire 10,000 kuma gwa cheza wetereire ki cagura ithanduku nigetha uhote kwihutanira bonus itu. Oh yes tego Sara Kimunyi rwimbo ni Difei Diva
Shesheni hakuwe nawe. Nĩ matondu we niwe wauga nĩ tũgwĩka, we niwe watwĩra nĩ tũgwĩtĩkia. Thank you so much Kimotho Lefty, nĩ ndona nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Mũndũ gwĩtwo Miredi onake aragĩtũmenyithia mothe nĩ mahotekekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Tukona Rachel Jenga agakiuga onake nĩ agwĩtĩkia tondũ nĩ mwathani ugĩte. Na agakiona ona Blessed Carol Wajiko na Shusho watu ana Esther Karaja wagwa Kairo. Mũndũ gwĩtwo Esther the Rasta Girl, Nancy Nancy's Odumwe na Karaja Blacky na Joyce Kim na Helen Ignatius na Darlene K na Guka PC aya o the memitabu ini ginya mato wa tint salimikeni sana sana. Ona Simon Maina baba kuiwa kore gatito nyire aruga dakire na uru Tito washa iwa marigiti letuwa kuona niwa shokereria na umepotea sana Tito. Nituwageidio ni mudogo ito joroge kaimenyu makanika ragetuwa didiria Friday jega. Tumesalimika sana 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 na gaya marathime muno makiria no nigutikira ukurome mitabu ini niguo Rachel ndigwa ni wamuona umonete muno uyu wakwa na ndagicoka ndona mundu gwitwo Waweru arajire mitabu ini muno makiria tagwa Waweru wa iria ajira mitabu ini tutwasha iwa marigiti mundu gwitwo Githurai. Good morning my sister Githurai, ni twara guko wega ni machinery ndirago afam kona kigakihura mwena uyu ungi na Wanjaro ri yakimona thank you muno Wanjaro wa Jokara ni gwikara mitabu-ini ukwira wafam ko muno uyu ona wafam ko mitabu-ini tupatwa mukirethi nitukumwamukira good morning. Good morning. Wewe tagwa munyiro wa Mbarire wa Kapating Center na Kuru County twahukire wega niguo right goda kora hora muthuri wetagwo Sathea Khalifa no hale nayo farm Washimwa Maina Maguru dakire kuria mukika Sarani niguo kina mutongoria gwetwo Mheshimiwa Karaja Kuidos no ago bahati othe Ngai akimarathia matinda muthenya mwega. Asante sana, tunashukuru na ugitinde wega ona we 0722 200 720 niyo thimu iria uragitahurira nayo direct kana WhatsApp. Good morning Inoro. Good morning Wakarua na Wajiro. Kwega bio Dirago. Kaja na Dirago wafanko kumapara na Kirinyaga. Cokeria Ngai ngatho ni kwarahuka na ugima wa mwiri na thayo wa ngoro. Yaragure pato ndagitari murithi wa Kang'ara na Mheshimiwa gwitũ Maina wa Maguru kuria mwena wa Mwiki. Mwari yago na wa Kamano wa Kirere na mwa wa Binda ni matikae ucenjia mutambo ucio na muge na weekend ndathime Wanjiru na Wakarura. Asante, tunashukuru nigire ndwa gwituhurira amundu gwitwo Ndirago kiri rugamirira aikari othe akore mwena wa Kirinyaga. Na no tuthiete na mbere o wega 0722 200 twaranirie nawe twendithanirie muthenya mwega. Good morning Inoro. Ameni niguo Jana ura patroni wisodo sa James Molo jua Kang'ara hisesu na nese siwani asomete toke mo soka de tano malija male moze todo odo sio timohodo ya bodi yake mo jua na monyero hapa dala ura Maina wa Maguru hali ya mwe kumohesi ni tubi na uso watu wana na mwagida wa oda kina msemo ndizo kona jorogo wa hiyo na mwa bida ni soha. Asante sana ushone wa Kamano Kirere. Good morning, yeah? Hello, Sido. Hello tu pole. Tuitire tuko salama.
yake igwa maito mau na demo la ekana mitambo ine moto wita mwakana to wa bido inde mama mitambo ine basi mu amagi dawa de na da ko biture acha na je ni wa kere afajwa mari mana jazawa alo kona kadi kitema sita da jon sabata ekenya mtemwa kidogo na ben hivi na je mnaja kitu watu wa mari kimete kwa mitambo ine. Asante sana, tunashukuru. Uko nete murato uko? Nidi murata mwega muno makiria. Ni mude tawo murata tari murata. Wetako John Kihiti. Magore mwana wana kururungai. Asante sana John. Nike sana nasema kwa mitambo. Joseka sana nitukumonete. Mamaji mazuri. Na mudogo wetu Simon Maina. Osio there. Atikigeithike muno muno makiria na Jose ndakiria ko uri mwena wa UK yaragitwira no athite na mbere na ku adapt muno ucio na Suzana wanda ibasha karate akiugo na kenda kire na uru na John Muthoga wa Kiamatheri Githumo. Asante sana mitambo ine gido no anyuki wa kuramana waro wa kago wa Kihigo mattress egyo muno makiria. Tunashukuru ajaba wa makutano mwalimu Kimiti wa mudogo wetu Helen Magnesius mudogo wetu Kitawatardo shobe ni makutwadikiri wa muna na mwana na mzee Mongi Jogoe wote wasalimike sana. Asante. Ikatudi na bere na gukiaraniria nawe. Good morning Inoro. Hello Inoro. Kwega bio. Ngare wa 0 point kagiari. Gari uko twira ati. Atangaye mwe. Ndi mwega muno makiria. Benda kire di agoga wasagana. Jara urero mundu aweto muri wa Kangara. Asante. Thank you. Uratoshe wito araria kahora todo ni arenda kuigwa. Yuko aba aria kiugo akenda kuona kania katia. Yareigwa na yareigwika wega. Asante sana pemwa science atu hamwe wikore mwena wanyahururu gakiuga wi murathime. Good morning Inoro. Good morning. Morning to you too. Wakariwa nasio good morning. Good morning. Gutire na uru. Ucio kijari mania gukorubise na flyover. Utake na gukuigwa jathimani. Ne ndakira ndiko muigwa gutwithayo we. Ndio rekete mwara uri rechoje gakko ila kibatat. Mwara uri asa mitat ya kinare. Mai mamu ya donyo jerumeko kia ringe muno nara huke. Ona mai dad Bishop Charles Mwaniki. Na jeti kama wewe anaiwa chai. Na nitomwende tamoya na weekend jera kirazimo. Asante sana, tumeshukuru. Nigene gutugurira. Good morning Inoro. Turiega tutire na oru we mwega. Kio tare ka jawa kimya kumonana kubukia kianda sana kati kwa na jabadi to mukistori dino asubukia. Mugristi. Nayo da wakali mwega. De mwega muno makiria. Gakena muno nego kuigona gakena muno nego kwenda. Asante. Aba gire ala mujiro hiro. Yako nego to jadi mani oni na le poro wa ndo le ka ba di ka poro yiti. Kuto kwenye na poro wa ke to kwa fa ti ko ira dai. Kana to be promote ni oni na ki ho na video jira muno ke na ro kono ko ke muai. Kana ru para mo ndo to mo shimo mai na ba ko hera mo na ka sara ni muiki. Eko to de no fa de kumanye to se dia kana mo ndo to jeri de ko de maro ke na mo ndo to ke de ki ara ke ta se jera ta de pira to ndo na mo ta bro ino. Asante sana. Thank you so much Murato Shewito agagitwira Jathimani is a handsome man. Ndura igwa mugirisi watwira kana handsome ekoria YouTube katuone acerke tuone YouTube Jathimani ni Jathimani ako YouTube ati handsome man. Ndona igwa tokero ne mugirisi kada igwa de wiki akiri ciakwa ciakorwo ciakuo nĩ rĩrĩ murata wakwa Jathimani tuangalie. Alright. 0722007220 tugiathaga Jathimani ndugaikiриganirwo riu thinacera tigaritie ndagika 22 na nikio turenda kuririkania ugikire kio na ugikire
kio mwena uria wa star 779 hash ndagika ti nyingi koguo reke tutengere mwena ucio nigetha na ithuĩ twamũkĩre ũhotani ota mũrata ũyũ Anthony Njoroge twakorwo tũkĩaranĩria nake wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo onawe no twende kwaranĩria nawe na no tũkene mũno mũno makĩria ona itiga gũkwaranĩria tu nawe ũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩwe hotani na bonus ya 10,000 Rĩrĩ kũrura Jathiman arenda ndamwona kũrĩa mwena wa YouTube akona nyimbo mingi Ngai ndakũhoya Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku nĩ thengiũ Ngai atĩ ndonage mũgirisi agenda ũgũcoca ndirauga nĩ aracoca Jathiman doesn't look bad mũgirisi nĩ mahũraga thimũ haha kanjiga igũrũ nocoe kũmwĩhoka mũno no Jathiman akĩrĩ na nyĩmbo thakara takĩhana ũru kũrĩa mwena wa YouTube kiuge atĩ tũkorwo tũkiumĩra na rũmwe rwake na njiguĩra tha nĩguo gwĩthĩte kana nĩ rũkũrĩ no twandĩkĩra mũngirisi ũgĩtwĩra kũra gwa 2989 ũgũkĩ requestete rũrĩko rwa Jathiman wa Ruby's Fry Over na nĩ twakĩona ona mwarimũ Jago na mĩtambo-inĩ na mũndũ ũgĩtobaũrwo ngũgĩ wa kĩbaũ-inĩ na kĩtabe tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkũhe ihinda ndũrĩ na ndagĩka nyingĩ mũthikĩrĩria witũ wĩna ndagĩka ndĩtuge ndagĩka 11 tu cia kũhota gũkorwo waingĩra kũrĩa na gwĩcagũrĩra ithandũkũ rĩaku na gũkorwo ũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa bonus koguo kana ũgũcagũra ithandũkũ rĩna mbeca kana ũgũcagũra rĩtarĩ na mbia ndũkamake tondũ ona rĩtwa rĩaku no rĩkũhotithie we rĩu gũkorwo kana ithandũkũ rĩu wecagũrĩra nĩ rĩgũkũhotithia we gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩinũka na bonus ĩno ĩngĩ ya gĩtigara ya 10,000 yes hinya kũrĩa gwa star 779 hash etagwo Martha Mao Shesheni hakuwe nawe Indira,
ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndererũka Inooro FM, ceceni yakuwe. Inooro mũgeni mũtare. Bushi watu winotana. Yabidi gokwa ngoro imaria ndiragerera, yabidi gokwa ngoro imaria ndirerwo. Gutira maitho makwa iguru rwi baba, gutira maitho makwa iguru rwi baba. Mundu utari kindu akoragwo na uge, riria thinaoka mumuteithia no Ngai. Sigawa muthini utuagwo ni Ngai. Baba njigwira tha ninde mwana waku, Baba njigwira tha ninde mwana waku. Baba njigwira tha ngereire maingĩ, Baba njigwira tha nĩnumĩtwo mũno. Baba njigwira tha nĩnjamĩtio mũno. Baba njigwira tha nĩnjamĩtio mũno. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge, rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai. Sigawa mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai. Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku, Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku. Rĩrĩa narĩa kĩndũ thũ ciakwa ikaingĩha, Baba njigwĩra tha nĩndĩrĩte mũno. Baba njigwĩra tha tondũ ndĩ mwana waku. Baba njigwĩra tha tondũ ndĩ mwana waku. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge, rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai. Sigawa mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai. Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku. Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku. Ayuba eririo na maũndũ maritũ, mũthenya ũmwe Ngai akigua ihoya rĩake. Ayuba kĩrathimwo na kĩndũ na kĩngĩ, Ayuba kĩrathimwo na kĩndũ na kĩngĩ. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge, rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai. Sigawa mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai. Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku. Baba njigwĩra tha nĩndĩ mwana waku. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Mũtumia wa nda akoragwo etereire Ngai amũrathime na mwana kĩrere, tondũ ndĩrehoeire Sara mwana ũkũrũ-inĩ. Ũkĩmũrathima na kĩrathimo gĩaku, ũkĩmũrathima na kĩrathimo gĩaku. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge, rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai.
shesheni yaku kamajigwerana ngende mwanaku kamajigwerana ngende mwanaku Asante sana ushatagwa Jathe Man, our very own loyal listener. Hagi kina Fabaji Guiradha ni mwana wa US. Asante sana, thank you so much. Ni udo wa muthikiriria wito uria twaranite na ithwe uria koretwo na ithwe uria ukoretwo agitwandikira message taruri turona mam Rachel Jerry Burwa Kirwara Samraka na mother in law Mire Wajiko wa Mushiru wa Matara na ni gakiuga kana magakimenyithio ni mendetwo muno makiria ni dia son ogwito MC Gashohe between and agiriganwo ni kugeithia wa Pure ekura mwena wa Kirwara onake wasalimike sana na kuma kura mwena wa Nyeri twakirwo ikedi dathime mundu gwitwo Burumatigari twagicoka tugakirwo tukona muthenya mwega mundu gwitwo John Kihiti kuma kura mwena wa Rugai tugakorwo tugagicoka tugedithire muthenya mwega na mundu gwitwo Mwatha Bobo wa Makomboki mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe song ni tofajigwira tha by Jathe Man twakorwo twaguthakira wega ta wega na mundu gwitwo Mugristi original wa Subukia akiwenda kiri hamwe muno mitambo-ini. Thank you. Takwenda kuriganirwo ni mundu gwitwo Gituru akijira ri mugeithirie nyina wa Mwangi na ithe wa Alice na Irogo du ni Pius Njoro wa Gituru kurira hetie Pius Njoro akore mwana wa kundu gwitagwo Gituru. Haya, na ndona mundu gwitwo Uka PC Irene Karifa Gideon Wanyo Ike Nancy Nancy's thegi muno makiria inyuothe mugeithike sana na mundu gwitwo wa Mai kure mwena wa Machakos ile mundu gwitwo Samithwa na Rachel Jagadi kimuonete umuthi Rachel Jenga yuko nimemuona sasa shene mwera matwadikire mthenya wa umuthi shiro. Asanteni na riwari dinashara ya tigario dakika kenda tu reke tukorwo tugikuhe ndagika imwe we utaingirite kuria gwa cheza nigetha machini igikorwo igituhe muhotani turamenya ni gutuhe muhotani mbere ya cihandi wega dinashara tigarite dakika 5 koguo ni tukwenda muthikiriria witu ndugakitigwo we ja tindu wa gucererwo kana ndugakorwo ati we ndugutuiguite kuma ria tuingirire mitambo-ini tugikwira ati kura kwa *779# kwina mbeca ni agikorwo wi mugeni karibu sana na agikorwo ni wikirite kwa *779# tugaikuhoera uhotani otamurata uyu twaraniria nake witagwo Anthony Njoroge Mwaura uria wainuka na ciringi 10,800 na muthuri ucio ni akena muno makiria agikorwo agitwira muthia guthia thibitari muthi ni athi thibitari na runi akiona cash ya gukimunyitirira na ni akena muno makiria rio kure mwena wa Murang'a. Salimike sana na asante sana ni tondu wa muthuri ucio na ni kuwitira ciringi 10,000 ngai nake nemenyaga thomero bati gukorwo akikia mbeca niguo ngai he kundu atagicokia ngai ndagicokia mairia-ini rimwe ukorete riu mundu ta mwarimu Njago ni akiria mbia icio no patron ni airokaga nacio patron nake ni muthuri mutana nikio patron no menya riu kirekaga patron day ni kuria kiria na handa to ni handite muno ni patron ni muthuri mutana ngai amurathimagana ndakanarekeage waria mukurino ri ndagikugeithia chapa wa makutano nake ni akugeithia Pemwa Science. Salimia wewe sana. Asante na thank you so much reke tukihige na kiugo nigetha tukirikie na nginya kwaraniria na muhotani witu na gucokeria ngatho ni undu wa ngwataniro yaku kiumia kiu giothe Patrick Makanika. Asante sana kiugo turagithoma thiini wa ibuku ria Thaburi Thaburi cigana ya 62:10 Thaburi okay twina igiri kana no kiu twina igiri na kiria kia Aroma 12 Aroma 12 18 haya tuna Thaburi 62:10 tubina Thaburi 62:10 okay telling you patron is overworking Thaburi 62
10 mariko makaiga atiriri kuhinyaniriria ri gwatugatuike mwihoko wanyu ndukerigirire kugia na indo na njira ya utunyani no tonga waku ri ungiingiha ri ndukawihoke tu hamwe kuhinyaniriria gutigatuike mwihoko wanyu ndukerigirire kugia na indo na njira ya utunyani no tonga waku wiingiha ri ndugeke atia tukawihoke tucoke tutengere kuria kwa Aroma. Aroma is in the New Testament, the book of Romans 12 18 kigaiga atiriri wirutanagirie o uria ungihota wikaranagia na thayu na andu othe. Amazing. Wirutanagirie o uria ungi iri kiugo kigina cama wanjiru ati wirutanagirie uria ungihota kindu ria wirutanirie ti kindu kingiuka uguo na ihenya etiguo tari mundu irago cukuru wirutanirie uthome uhituke wirutanirie uria ungihota wikara na thayu na andu othe wirutanirie. You are not guaranteed ni mugwikara na thayu na andu othe no we haku we urathikiriria wiki atia wirutanirie uria ungihota. Thank you muno patron na murata uyu witu gwitwo Benson wa Weru Muturire twerwo atiriri ni muhotani akadura. Yes, Benson ni muhotani ino namba ni akuhurirwo thimu kana aigano ni Ngai no tumuhore tumugeithie to ni gukiumagara turagikiumagara rucio tutiroaruka thereruka kinya mandiri tutiko turiganirwo ni Benson pata oni ati at the end of the day ni yoko akiamukira mbia ni Benson wa Weru Jeff, karibu sana. Good morning. Good morning. Ndo wakitie ri ukenda gagiari hata ina microphone. Akiri sa kwa sile goko. Akiri cia kulisha kwa Benson. Akiri cia kama unayo okay. Lesia shoka. Good morning Benson. Mwathani agocwo Benson. Jitagwo ndakurira kuma kwa Inoro jitagwo akarura mwathani agocwo. Oh, Benson ndirakorwo ngimenyithio we niwe muhotani witu umuthi wa 5,000. Benson kuri yarire wakarura kuri inegena ni agaithiketu agaithike gwicira ni hindi araguthuka wira 1 2 Benson ekundu kwina inegene bio na tukikima na Anthony na tukima na Benson.